Mureli wa Farothi wa Live TV yukia geithi citu muthenya uyu wa aramithi ya muthenya wa umuthi haria hothe uri ngakunyita ni muno na ngehoka Ngai witu ni akumenyereire na agagutirira githithi giake kuma ririgana ria muthenya wa I think tunana go muthenya wao no riu haha tabarire na twirigaine muthenya wa kiumia kihituku na ni kiumia kena maundu maingi muno makiria twamurikaga testimony ya Reverend na ndiraciria maundu marathie mahiuhite uria turathie tondu muthe tugukwira maundu maigana ona ni twakwira tugukwira uhoro wa rwai karo hau ni tugukwira niki giatumire mundu wiho atwarwo mochari Mama Lucy Hospital mochari na gwakinya Reverend akimera mundu ucio ti mukuo no kana mukuo akinjire kuwe mukuo no Reverend ahuriro akiuga ucio ti mukuo tugukwira gitumine ki macio na mangi maingi ndukehere mitambo-ini cia link yo tondu kuri andu ingi muno mekwenda kurumirira uguo kirio gwika ni go share link ucoke wikare hau betere tukuhe uhoro mwitu ino uhoro mwingi muno makiria na testimony no ninjui no igugukura handu na ni kweheria andu aingi kundu marohetwo na mareciragia matingiuma na koguo riu wekiri ugwika ni wikare hau wirorere na no wega ukorwo na karamu na karatathi handu na kadayari handu ungiandika tondu umuthi twina uhoro na ni uhoro muritu muno no tukwari uhoro wa muiritu wa comorirwo blood piles no na thakame twathie twarutwo kuria ikiragwo riu we yake ihithagwo mwiri-ini amenywa na straw no mwigiranie nake ngari-ini akugucia na straw icoke ikare riu guku kwe kuria mami bankaga nditire gitwarwo kundu o mire-ini andu no kwe bankagwo macio na mangi maingi tutigukuhero haha etiguo yes so hihi mbere ndaya nyambe nguhimenyithie ndeto iri haha na ndika ni uramenya ati Konza riu ni thiru kuria turari phase 1 Konza ni rathirire na by kiumia giukite ni gukorwo kumenyithia ka kwina Konza phase 2 macio na mangi maingi ndweterere muthenya wa Monday ni gukorwo gikumenyithio horo ucio na title cia slot ya mbere ndreciria ni hindi irekwo almost processing uguo by the end of next week tugakorwo tukiruta title cia slot ya mbere ya phase 1 Konza ndakuri maundu ma ni ihenya gutigutire tugite time maundu ni mahuthire tondu andu ni matigire tamaa ndureke ngumenyithie ciegie Golden Dream Lands and Properties Limited na ngukumenyithia ati title cia Faraja Gardens phase 4 ndreciria by end of next week tugokorwo tukiaria uhoro wacio kuma rumwe wa andu aria mekuguneka muno we wagurire Faraja phase 4 title next week end of next week tugokorwo tukiaria uhoro wacio ko ikirekererio na ndikanero igure nturaruguririe Masinga Neema Gardens kuri na mugunda muthaka muno na guthire urathira actually uria uraigua tugikwira ati ni size ya 50 by 100 uri kuria waima matune ara afraid ndagika 2025 nigetha ukorwo gikinya haria mugunda-ini uyu uri kuma matu no kuma thika guthie matune ithaa rimwe and then kuma hau ni ndagika around roughly 20-25 minutes gukinya haria mugunda uyu uri ni hakuhe muno na Masinga so mugunda uyu uri phase 1 turendia cash ngiri 120 installment ngiri 140 haya itondo akiruta nuthu ya mbeca icio cingĩũka kahora kwa ihinda rĩa mĩeri 6 nayo phase 2 cash ni ngiri 100 installment ni ngiri 130 ukaruta nuthu we uragura na installment icio ingĩ kwa ihinda rĩa mĩeri 6 na turoiga title ni exclusive marĩhi ma title matiri hau na kuruta title ni ngiri 30 uguo marĩhi ma title ti inclusive na ni turakũrire ũngĩenda ũrutĩrwo wakwa uragura buroti igĩrĩ kana inya rĩ wende cikorwo title-inĩ ĩmwe rĩ the better tondu ũkũruta ngiri 30 ndũgũtinda ũkĩruta 30 times 4 no ngiri 30 ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mũrĩku rĩu rĩ broti titigarite nyingi actually guthira irathira na tondu ina mafu iyo ri ndwitie mafu ro nduke inbox witie mafu wega buroti ka ngiriga na mundu wakwa ka buroti kega kahoreru kundu kuhana ngiri ni kundu kuigananu kwina mai ma muberethi tu no kugucio hau faifu igerete hau maundu maku moke wega thitima batara togu kwa prayo gwa Kenya Power makugucirie kuma haria ikinyite cioke mugunda-ini waku na ona gwa guikara aya na beno ya director 0729 870 822 0729 kana 0798 008 008 0798 008 iyo ni namba yakwa uka inbox twaranirie Valentine ni ukite na icon wendete mundu waku no nginya ukorwo ni uramenya gwe Valentine iroka na ni mahitie muno muthuri mutumia akurie kana ni uraririkana kwina Valentine in fact we no waguo ni kumuririkania na ni uraririkana my darling mweri 14 ni ndakwirire kaundu February muke guku kwa Farothi tondu kwina package thaka muno ya Valentine twina slots 30 iria cihetwo offer almost half
actually ni half turarihia nuthu no strictly for couples ungenda kuhurwo thini wa setup ineo na we single ukuriha mbica 200 no couple ciothe tucirihitie nuthu yore turihagie mbica 300 turacirihia 150 and not less than 10 photos guhoro cio thendo wakiona ni mwega makeup ni 1,500 niyo fathaka muno no nginya buku tene nigetha twambie gubanga sawa so toya thimu citu 0718 4433 0718 4433 na nä tå mauntaga mbica å guo mwahå gabica kau no å ngä enda tå kå mauntä tå kakå mauntä ra rå baå-inä kana frame-inä oro cio korwo rä mwega nä twä kaga events coverage å gwä korwo no wende tå ke event yaku tå hå re mbica tuwe video kana twä ke live streaming å kå hå ra namba ä yo ya 0718 4433 na tugikoragwo ha thutha wa Shujaa Mall estate itagwo Social Estate Gate C house number 377 turigainie na Greenspan B Center na Mama Lucy waigwa ndakugwetererio hakuhe muno kuria tukuhe horo wayo na ni tukuhe horo wa Ruai we gutaigiri horo wa Ruai Ruai ni kwaria muno na andu maciaine buroti turendia Ruai he mundu ahurire anjira buroti ndeigwe ni murendia buroti Ruai he kaundu moigire ndeciria ni buroti ti buroti twina horo munene muno wa Ruai ohaha mitambo-ini ni tugwikwira mundu ucio wakinyire Mama Lucy muku Reverend ahurwo kiugo ucio ti muku aca ti muku ndarega ikaro haha Reverend yes karibu sana thank you yes oro matugo ni tutigiriganite ha Thursday twanjie kutararia maundu matiganite nego na nä kä we twagitigana ha å rä a gwacå kä kihana nä gwathåkire makä nä gwathåkire makä na in fact we nä gå gä thå ka makä ria tandå we nä gå rikana we må ndå å rä a wahå rä re thimå ndäcirä tie atä nä gå teithia na nona tondå twä ragwo tå tio ya thimå we tareke ngai rä u konio ndä å ragä konä nä akorire rä ingä amwärire atä ona ndäcie nä gå teithia nona we aroka na assignment yake na ureci nenda gutindika no tigutindika atindika na ure ndo muteithie na magongona macio ndungi hota kumuteithia but tafadhali ekone aturorera hingura thimu nego tuguteithie ni ta undu ngiteithika ya sure ta unaona bũrũri ni tuge mutikani na soso wao tona soso no amutigirie ogo na mutigira ogo na akendaga arenda atwarithie ogo uria na mbere nona ni ahetwo ndeini ciitwo Shanga nginya guthinjwo ciitwo Shanga na ni mbica iria ndagutumire mbica yo kiria iria ahuthagira tutingenda gukuone mbica icio tondu mundu mwe ndonire njerie ndikwenda nona Mr. Maina wa Maryland kumbe guoya oguo ndathie kumuria kijatiga kari ngomora njonia icio ni ciahuthagira gwita soso wao na ningo utari mundu mucio twakinya uria andu ari aku katumuonie hihi taru tutigana na kuigua ona producer ka na aigua guoya tutiga kumuonia like ciathi mbica thaka hindi ũngĩ tomba tondũ no twandire nayo no mĩambate ũrĩa tũndereka atĩ rĩrĩa nahoerwo wega twarikia kũmũhoera tũkamonia twarikia tũkamonia no nĩ kari we njũru reke twambe tũhoe ndakae kũwa nĩ buroko ndatigiria buroko akakuwa nĩ buroko tũgĩthiĩ na mbere we tabo kĩitũhoe mwathani tũragũtĩa nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mũtugi nĩwe tũrehe haha niwe turehete muthamaki haha thiini wa studio cia Baruthi Mwathani nigetha andu mekirwo hinya nigetha andu mamenye uria wikaga nigetha andu muthamaki mamenye wendo ngigananio na mahinya mathi na magongona mothe moria moru ni turagutia ni turakombareria ni tandu muthamaki ni wiguaga na muthamaki ni atuhotanira gutikire ungi tawe gutiyo turathimite tawe gutiri muthamaki tuhotanire tawe Mwathani aya Mwathani maratwirorera Mwathani amaratuthikireria twatangatha guoko gwaku gutamburuke Mwathani ona ithu muthamaki twatangatha turia hithe thiini waku nyumba citu ciana citu gutiri maroho muthamaki mangiatake ndara twitanitio nao gutiri maroho mangiatake nginya studio no Mwathani gutiri mohoro mangiatake andu amarerorera in the name of Jesus Christ daria kaba iguru riao mawira mao ciana ciao Mwathani gutiri roho wa guoya komakora twetio samba tumuthamaki ni umendete mahotanire maririkane no meke maundu mega na mundu wa maigania ni twagutia twakombareria to ni hotaga na ni urathimanaga thiini wa Yesu Kristo hoya ona twitikia amen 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 wow ane marahura na unknown Baruthi no wega tumere tandu mareciria ti therũ twina ri
we ndakuonetie haha na ngikwira uria kurathi na mbere bambire ukindumira mbica ndambire ngigutumira mbica cirorera haria ndari ii bahati njuru wari deliverance Yes. ugo ndakurire nduoire no kama ugotoire tondu kuri ngethire kana ingena hindi ukwaje rukindo ndagikaga ate niguo bara yarwagwo niguo twarwaga nake kwaje ii tomenya hurire thimu kinjerenda ndimuteithie ningi ciri ni mundu renda deliver na njikugwa deliverance ni ngena muno no ti mundu renda deliverance kumbe koretwe muganga we mwenyewe ni muganga kumbe wa miaka mugwanja ainshietirwo ni soso wao na ni gwanga wa gutigerwo na mundu othe na ritwa riu riake umenye akona uganga ucio na koguo ni atigirwo nginya ndigwicigitwo shanga akihero kana te haha sikosi haha nicio huthagira agorenda bũrũri arware akariria shanga sanga ici gatuma kiria gothe arenda kuria gothe arenda no nigetha citume ni anairobi bici ndagutumire bici yo iho ya dudu hau no nginya bici ya dudu na gibici kingi kia kiongo kia ndego kia mburi kia ndurume ke jagi ni ake ni ki hau uguo ru okaga gita soso wao agoka akariria ici aciariria ri roho wa soso otaro ni akuire ici tiguru ni soso wao roho wa soso wao goka no ntukuona niki giukaga roho wa soso woka ri oka empower indo ici na cio indo ici ika empower shaga ici ci haha tufurugu to beats to haha agatwariria atwariria ri nigetha kuma hau we mwenyewe akaje gwika undu wothe gwenda ko ni mundu enda kuraga aiko ni mbeca arenda aiko enda mutumire mbeca aiko ni mundu renda nenda kwiririe kwaja tumakirie muno agitura ati we mwenyewe ni munene wa miugithi nendete mugithi muno na gitura ginya ni ingiritie artist ingi muno tagwata mugithi niki matigacirie turari horo wa train tutinari horo wa train dumo ici thiagwo cia migithi dumo cia migithi augire we mwenyewe actually kejugio ndire turamugutare to tutigirite haha we mwenyewe ri ni presenter ni presenter ni presenter na koguo na presenter ga mugithi mugithi yo dumo ketemete dumo ya mugithi ni wekaga atia na gitumi go tumeke oguo ri ni assignment yakoro hetwo nigetha mwathie kondo kuri ari akaoya source cianyu agacidedicate kwi ngai irereta ngai yake na gitura atiriri na ingiritie aini inge muno a mugithi nigetha nao ri mahote ku initiate na matio ina ingerie koguo ni ingerie no matio ni ingerie na hau ni ho thina urokera kuri andu mekuno matio maigerio through souls ni andu acio no imagine kiuga ni ingeria na matio ona igerie na kiuga oya so ciao ri nigo to beats to twao tugia na power the more aigeria andu ingi niguo agia na power the more aigeria andu ingi niguo agia na power ruko umenye thina uri endaga baruthi ni wega andu manyite wega muno ndahuragira tawo ni enda kuma atige na magogona maria tando kina mbeca ena mbeca in fact ajoragio kwa mbeca cigana gutumire na koja akanjira hindi adiraka tikie nikiria muno umenye no gwa mageri-ini uraka kanitha ma ugakora ati mundu nginya mita ti thina kwaje no ni message name your price besa ciothe njira besa ti thina no ni ngari ciake ndakuonirie makari maria athia nyumba ikare guku no ara control Kenya tari yake aruga atia we ni andu igage guku no Kenya miuyu nginya hunjia ndiakurire ndigukenda kugweta ki no he muhunjia ugire munene muno no waragire after 1 week akimuraga athiete uguo ciretie etwite athie guteithio no kuma ho gicoka kiuraga muhunjia uri no kuhuthirie mbeca icio areranira faruthi kwa jataru okite hau na ima daisi ndiraka alafu okianjira mbeca pastor umenye ni uraka tigo uguo we uguo no ahuthire method yaku ganda gutumira cicia faruthi ndugire gikoma kiaha ni tando uria guthira mbere hawe mwenye uria kire umenye hindi ahurire thimu uguo ri umenye thina wari umwe ahirwo shanga gaka kona to beats hindi ria we mwenye wari munini na koguo ni anorete koguo twakorwo tucanga tuturi ni turamute matema ni turamweka turamuhinyiriria koguo endaga mundu ungimuteithia nigetha rire athia athaithe soso wao okay either muhekangi kana mwaramaremerie to ni turamuhinya muno soso uria wembirira soso uria wakwire atwoigire ni okaga ni okaga ona ni andumaga ahuragira kunduma nesiragie ni ndi mundu mugo esiragie na ni ndugataga nogo anjiraga uthie mbirire-ini ya gwitu in fact athuri ni aritie na athuri guku to no wanyiri ni aritie na athuri na thimu makamura no athejire mburi ithano cithi hare mbirire-ini thakame itu hare mbirire-ini itu mbere-ini roho wa soso nigetha uke nigetha uthaithike nigetha roho uria wathaithika ri guo mwenyewe ri nigetha hote guka nigetha ucenjie tunyamu tutu no ongia gucenjia ri one gukwe to ni turamuria muno nukoguo okaga nigetha ni ndi muteithie uria either ngwaramia tutu kana thaithe soso wao ni ngimura ni ndithaithaga soso
tando nie ndiaragia na ndora makuire aca ngimura uria ni njie ni njikaga ri no ndimuteithire ndimutigithukanie no goria nake ndendaga we njirie nie ndirenda uguo nie ndirenda kanyamo ka tondu kokara thumbura ri undeithie ngimona ni kwenda ngimona tutikanire undu uyu umwe uria wothe ngukwira ni ugwika nie ni nguhota guteithia no ri borothi twathi na mbere uguo ri ngiona mundu uyu aca akenjia kunjira aca ona ngikuhurira thimu ni ngombete gwita cucu na njira hurira referendi na aga guguteithia uria urenda umurage mwenye Friday ndiari horo Friday ona ti party ya testimony ino ni recent ni undu iyo ni reason ihanikite between hindi yo twari ha actually twari ha Thursday tunari horo wa story ya Friday now no kiria kia makiria ni haria guthirete naga yes ni agukuraga tiga kunjuraga we ukarigwa atiriri uhurire thimu njia ni ukunjuraga riu tiga kunjuraga haria ndaiguire ndakaria ni kunjira tiga toguo hindi twanjirie kwaria ri we mwenye twaritie ri no na njere muthari acoke njere tiri tiga uguo I'm going to kill you and I'm serious referred I'm serious I'm going to kill you I don't joke aje we mapas mariana mon no aje ngimure tiri are you trying to threaten me na oka guteithie ngimwa nie ndi muru ngimura nyigeraga thi akiroho ari kare manangagira makaje kundowirira ko nie ndungihota kunjuraga ngimura tuyo wa mbere nie ndana he nginya poison andu mendete kunjuraga he mundu atumitwo na ni mundu witu atumitwo na poison andehere nyue na nginyua na hindi kwa jande hagira ndari murwaru na Frothi umakanie ndanyure poison handu ha gukua ngihona ndari murwaru pio completely na ndi murwaru handu ha kunywa poison nie mwenyewe gue ndikuhona ndahonire ko ngimura ni ndana kinywa poison koguo na kono ku ni ukenda kunjoroga ngimura ndana ndina ndo inge muno rutiga rundu we masetanis manene no ru haria ndaiguire ahutia ngigwa tari na guthaka nani na gituma ndekerie mwaki muinge muno ni anjirite we know the name of your wife na akimenya ritwa we ndai gutumiriga video akija the name of your wife is Rusi no goma ni goma na not only that we are going to, in fact akajigwa atiri haria hitegere no hanini akijigwa ginya kana kanyuka nini ndi tugukoraga na tugukoraga tumaruti igongona noru augire ugo Farothi hindi ndigwe ni arenda guthaka na niiri ni mwenye ndagwire tiriri kuuri wikarite thaici indo icio wandomira twandomira indo iruta wira nacio ngimwe indo icio wandomira ri ndaciakania mwaki eke cienjie kuhia hindi ndigwe ni arathakira muno ru Farothi hindi yo njira uguo ri nigwe nyamu yakanirie mwaki nikirona igecaina uguo kenjio kana mwaki kuruta tari thandi tatakara theruka tari akajuka ati akimaka akijera the last time onire hana uguo ni agitigirwo cucu wao amutigira nigwe yakanire cucu wagicoka agikua koguo ndario miaka yothe aturite ati ndario na igitheruka uguo no ru ni anje gutheruka riu akinjira atiriri makaroho mare kiroho kire kianjia kwaria hau niho kianjia kuga andu aria itu kiui no ri gigwika no ri ukati kimarathigiriria ndungihota riu hau niho ndanjire kuhoya in fact ndaririe thiomi kibao shatabago ngeri geria na thiomi riu akino ndatuka serious muno in fact maroho mare makenjia kumwirasa hindi ndanjie kuri na thiomi uguo ri beats ici cianjirie kugwa turario horo wa Friday last week yes ande ndagutumire hero Friday beats ici ikianjia kuwire cere guku ici imwehaga hinya no natikuhetwo hahoya ndiko ndone yathumbura ndamuna tankie mwaki no igwa kuraihu maundu macio urahoya wi guku magekeke kuraihu nigetha tuonie andu no kurite na kugweta kuri ari no ikaraga ne turi gweta ikaraga turi gweta ru akire muri mo ndakire guku na cianjirie gutwikanga ti ati ne deliverance ira hoirwo te haha cianjirie gutwikanga kuri ari cianjie gutwikanga ri akirona ikugwa maroho maria makimurtigana mundu ucio geria kumuraga riu no gerie kuraga in fact kinyandikira kijera tiriri within 3 hours turoraga mutumia na tando Farothi ni joy andu matienda guthaka he munje twe nake na niguo hindi imwe twahoyagira mundu ungi ikimwira turenda kwa story mutumia waku after 1 hour muhunjia kia assume na ndatagathire kabe igure mutumia agikinya muciiri akuria mutumia tuthukite ku guoko ara bleed guoko ndakameta amerika haria raura na kuma hauri ona mutumia ke ndari nayo kiuma so kogo ne joy ndigienda go compromise na ndienda guthaka duwe ati no kugwetoro gwa kana serious kana serious geta in fact I called my wife ngimura ndikoda kwa assume ari eno to ne joy bara cia kiro hori koragwo ngiaria kabo iguru riake na ngimura kuma hauri nduka assume iraga ikaundu tauni ndamenya ndingira deliverance na ndingira gukomago maingi hai
no bũrũri nĩ twaingĩra handũ harĩa na njĩra mathaa matatũ ngĩmenya ndũrĩ ũĩ ndũrĩ ũndũ ũĩ we ngĩingĩra ngĩtangatha mathaa macio matatũ magĩthira handũ ũguo ũrĩa nĩ gũkũhanĩka rĩ we no ũkũruta wĩra ĩno mathaa matatũ magĩthira ndaimono iria cia mũrĩ mũndũ ũcio ndũngĩmũhota rĩu tandũ we no waremwo nĩ kũmũhota we tũkũraga mamu wanyu mamu wao rĩu rĩu naniĩ rĩ ngĩmwĩra tũtinokaga gũteithia nĩgetha andũ anyu makue aca niĩ tiga we nginya ciana ciaku ona o matigwĩka atĩa no rĩu handũ hetĩkĩre ndĩmũkũre ndarenda anjirie no you are wicked reverend you are wicked ndarenda gũkũrwo ndarenda you are wicked we are going to kill you in fact anjire kuja release Rusi arua wanjire kuga atĩ ndĩranyita Rusi matirahota kũmũkinyĩra release Rusi kana koguo matikona hinya nĩ gwĩtwo rĩu hau nĩho ngwenda gũkora barũthi rĩu nĩho andũ metigagĩra andũ a kĩroho na kĩrĩa ni ndagwĩtire kabatu no igwa njĩkwo atĩ ndĩmũrelease mekugĩte nĩ mekũmũraga maga kũmũraga nĩkĩ manjĩkwo nje ndĩmũrelease nĩkĩ matimuoe but he still already in cover na nĩ gũgũtarĩria ũrĩa nginya gwĩkĩra kĩndũ twaga spiritual tent to nĩ kũrĩ kĩndũ twaga spiritual tent to kinya hau ira twacoka hau nĩ ũkũigua rĩu unaona ni ndatangatha tu na ndamũhũrĩa thimũ ndamũna nĩguo kwĩna wĩna cover yo o marageria kũmuoya matiramũhota na bũrũri andũ amwe maratũrorera haha tũtimatangathĩre cover magerie gũkinyĩrĩka matigũkinyĩrĩka jazad na hatirĩ mahama na twahoire jazad no menye na kekwire gwĩtĩkio nĩ funny because aikorwo mũndũ ũrĩa ũramwataki wĩ gũkũ yes nake no akũataki tondũ nĩ araria na akũiga ũguo waciumu ciugo icio atĩ ũmũ block ti kuga nĩ watiga kũataki kwanja augaga atĩrĩra nĩ rĩagĩra rĩiyũra ndogo auga atĩrĩra nĩ rĩagĩra rĩiyũra ndogo atĩ ndogo nĩ kũhota kũrehe maũndũ marĩa arenda kũrehe nginya gũkũ tũrĩ na iro serious barũthi tondũ ndarĩkire deliverance kanitha-inĩ ndainũka mũciĩ rĩu nĩ ambire akĩni block eri wambe atiga kwaria nani ani ambe block athiĩ ruta maũndũ make akĩni block ani block ngĩmwandĩkĩra voice note ngĩmwĩra atĩrĩrĩ we thikĩrĩria no ani block no ko ani block tondũ no nginya ũkũnjetha nĩgetha twaranĩrie akĩandĩka kangĩ kĩhingũra akĩandĩka ndigũgwetha sawa block rĩngĩ rĩu gwathũkire barũthi to twathiĩ mũciĩ twanyitane na mawevu moko tũkĩhoya tũgĩtangatha gũtirĩ manipulation gũtirĩ mĩario na gũtirĩ maroho mangĩrekererio mangĩata ciana kana andũ in fact ngiuga nginya barũthi ndũngĩata gũthondamĩra haha rĩu mũndũ ũngĩ ũngĩkorwo nĩ barũthi nĩ ngũkorwo ngiuga mũndũ wothe tũrutithania haha wĩra na ithuĩ no maũndũ maya ndekwatakũ tũkĩhoya ithuĩ tũgĩkoma thaa kenda cia ũtukũ nĩguo nyandĩkire message na akĩndũmĩra mbica iria ndamuonirie iria ndakuonage haha akĩnjĩra mũhunjia we wĩ mũndũ mũru mũno gũkũ nĩ kwarema tondũ thaa ici tũraria niĩ nĩ ndwarire na ngĩkũnia nginya mwana wake akĩrwara agĩkoma nginya itanda ndakuonia nginya mbica ĩyo agĩtũra thaa ici nĩ hĩndĩ tũrakoma na twĩrwo nĩ marũmwo nĩ ithuĩ atĩ tũtige ndigane nawe nĩgetha maũndũ makwa magĩre na ndigakwarĩrie ona ndigakommunicate nawe rĩu ũgwati nĩ ũmwe yes communicate nawe rĩ yes aingĩra system-inĩ ĩngĩ system ĩno ndarenda kũmĩingĩra fully ũguo gatagatĩ-inĩ arĩa nĩ maramũ question yes na nĩ arega kũingĩra system rĩu kwanja kiugo akĩrwo mũthenya ũcio no nginya ũrage andũ igana nĩ ta andũ a beats iria haha ndarutire no nginya cicoki na andũ atatũ kuo kĩnjĩra we na assignment ya andũ atatũ nĩ ta andũ a tũnyamũ tũtũ tũtatũ twagũire nĩgetha tũcoke handũ harĩa twarĩ karĩu barũthi ani brokire nginya thaa ici ndakĩrĩ arani ani block kuma arwara na mwana wake ona ndũĩka nĩ ahonire ona ndika nĩ ahonire within a span of ona tiga ũguo mamu wao abatiĩ gũkua after 5 days no ngĩtũmaga voice note ngiuga mwathani tondũ we nĩwe warehe mũndũ ũyũ kũrĩ we ndũgetĩkĩre kana nĩ mamu wao kana nĩ ciana kana nĩwe akue atarutĩte wĩra mũthenya ũmwe oke haha barũthi haha auge atĩ Ngai nĩ amwĩkĩra after maũndũ marĩa mothe aneka na ũrĩa tigĩrĩtwo kwao wona ũrĩa ciana cikagia manyina magerio-inĩ na aciari yes mũciari agakua gĩkuũ gĩtararĩ ho na rĩu nĩho tũgũka kuga atĩ nĩ kũrĩ ikuũ itakoragwo atĩ ona mathiko gũkĩrwo atĩ nĩ Ngai waheanire na nĩwe wamũcokera acatibe barũthi ũrĩa wakuotaga statement ĩno tugaga Ayubu rĩ atakĩrĩ Ngai woragaga ithuĩ tũkĩoĩ Ayubu no wamũgeragia na nĩ caitani na tũkĩoĩ nĩ Ngai watĩkĩrĩtie no ũrĩa woragaga ti Ngai nĩ caitani gũtikuo ciothe cia Ngai aca Ayubu ndaugaga ũguo nĩkĩ augaga ũũ tondũ ndoĩ ithuĩ kwĩna chapter igĩrĩ tũĩ Ayubu atoĩ tondũ gũkũ tũrona maroho magĩthiĩ kũhoya rũtha kana caitani ĩkĩheo rũtha rĩ Ayubu ndoĩ kana nĩahoirwo rũtha ĩ ndoĩ chapter ĩyo koguo ndamenya kako maũndũ maya marahanĩka koguo rĩ nĩkiugaga atĩ nĩ Ngai weka atĩa no ti Ngai in the real sense ikuũ ciothe no nyitwo wega mũno ti ikuũ ciothe actually ikuũ nyingĩ cikorwo cikuũ cia ngoma na nĩ ngũkuonia thikĩrĩria barũthi ngũtea na nĩho ngũkuona he hĩndĩ ĩmwe ndĩ kanitha-inĩ
twari na kesha imwe na twina kesha tukihoera andu muno na he mwini wari kuo na mwini ucio ri akiona uria gwathi na mbere ndamurora maitho make ngiona mahana makanyau arafu twikarania nake ri ngeigua kuma mutwe wakwa nginya kuguru gwa kana mwaki na no wamwetete asa okete na mundu ungi ni ure mwiko na kesha arafu ri mundu oke nake oke na mundu ungi akue murata tuthie kesha handu tuthie kesha agiuka niyo ndi ndamona ndia moi ngeigua uri hana ndathikerie ndamona ri ngiona hana Queen wa Coast bisa uri ndamona ri he mundu ngirona mundu uguo handu akumona wona bisa no na tore tugaga mundu ni ikagiriro ngothi ingi ya kumeneka ati no mundu kona ngothi ingi ru akinjira atiriri we mwenyewe twarike ngimone gwenda ukuona ngimona sister ndaigwa guteithie tando imwendia kwa ngoma hiduki ajene hidu twari horo wa ndungata mundu ratungata mundu raigwa ngai no ningi mure mwendie kwa ngoma ngimone ngo guteithia hau neho ni atikirie by the way agioka Tuesday tukiaria nake tukiria nake niguo ndanjire kumuhoera kiria kiamakirira atiriri akenje kwenja ni igwe na iratu unaona hii aigwe na iratu ate agithio gwe aigwe na iratu ndari no igwe na iratu aigwe na kigwa pio ne mara na iratu agithigwe na iratu ngimura wi mukiri iratu u niguo tohoire gicoka kiririkana kenje kwenjero ri initiate kwa ngoma mundu macio mothe akendareria na riu haha niwe mwenyewe hiria twamuhoire ri kabisari niwe wacokire kurehe mwiritu umwe twekire deliverance na mwiritu uyu ri oka umenye we mwenyewe mwiritu angaicirite kwao magathina ngari ciothe igathira indo cio igathira ciao mai na indo igathira riu akireheo nigetheke atia oya kurwo ri na nigurikana by the head ndamakire muno ngitike andu mathakaga muno mwiritu wetitwo kundu fulani guthi kuhunjia agicoka nginuka muci ainuka muci ayuka ndo igana uguo akijeni ndiramenya niki ndayakona ibire kimuria ndaiba niki yikire akijia ndo gathire kuhunjia ndaiba ini mwe tohoire agitahe kamera ndongima ndiregwa riri ndiregwa mitauke mahuti mamera ndongima ataika ugo makauma makagwa ndongima mwimite ku mamera ndayake mahuti mamera ndongima daruri uguo ngimarora ringi ngiona mahati mahuti mamera maya no nginyo konde ngoma ire hane ni mahuti mamera hindi atahikire uguo ndayake kihoa no cio githira mahuti mamera magika atianda mamera nda agitahika mahuti mamera nda na kio faruthi kio nduko gia kinyita ikamumithia kia mumithagia na reke ngwire ningiritio kwa ngoma kiwango na ndakugitire kiwango good no apostolos kiwango apostolos no akuheka rugano ria kiro hindi mumire osops okite kanitha-ini ati nigetha okaga ace deliverance hawi akiuma akigira ngari akiona ngari ati ni cia ndandora akigira akiona hana mundu ucio na akiona kaja kuri hii ona no wathi kanitha-ini ona ndo thiite kanitha-ini tuthiite kucicie haria ndandora ho tuthiite makijia kuri makio-ini hii ndungata ngene ruta wira mwega muno makenja gucia akenja wika ati kumutariria uguo mwisho mathiite barabara ri akiona ti Nissan ni ngari private ngirire kai ngari ire gicenji gutuka ni private haya magithie matigwithia ndandora mastukire gukinya marakinya Isiri no maritie wega pio mokete marere tauna keo kanitha-ini moka mathie mokete marere kanitha-ini eno me okinya Isiri onire kuo muria ni ndo mundu ucio reciria niguo ruo kiri ati airo guo gutarwagirwo barere yari hau eri bara nene in fact nige omotithie nigetha aruge tando ndakuinitiate nigethi ngore kumbe ndauma mundu ucio ni roho kwehananitie na mundu ucio na ni muthenya ti utuko no mokite kiria aikinya kanitha-ini okiria atarwagirwo guo ni ndamuro akihana mundu muinitiate in fact etirie mai ngigo ndakamba koneo mai macio to ne njuri amekaga magenda ko initiate onyo mai mamitu wa thakame okanywa na mamitu thakame wanyua ri ohana ta werigo nigetha moe curu yaku ngimura bai moe macio nigetha mo macio manyite riu ni amanywe
kari gacure kariku nä tå rä må rio hä rä mo tå rarä rio gwathi na mbere so no nä gwä cenjia arecenjia yo mwenyere rå hore hana na må ndå na nä kä bũrũthi nä kå rä andå mehananagia na nä kä onda kå rä andå thaa ici makuaga ikuå itarä ciao rä u we nä warehire må irä tu å ngä nake wä ingä rä tio kwa ngoma kahinda kanene woragä te andå ingä må no na må irä tu nä wamakirie må no nä tondå må irä tu nä mamahotaga kå hana ta akua na akahora mwä rä wake å kahora bũrũthi he hä ndä ndareheirwo mwanake wa Nyahururu harä tå kä hoya agakira andå makahora makauga nä akua ndatigirwo ndä wike ndamenyire ndirä arata hä ndä ä yo ararä ringä å må kä rä ra ingä tuä ndikå yo nawe må thuri å cio toko nä anjä rorera mwanake å cio mwanake å cio atahäkire mbea atahäkire mbea maumå te Nyahururu athia kå himba handå kana akä ingä ra handå akanyitwo akagwa kang'ang'athario kana tathira makä må rehe tå hoe moka tå hoe rä baba okire acereirwo koguo rä tå na kä ndaga kå rä nä getha menye må ndå å yå rä nä nyitagwo nä kä ndå kä u gä a kå gwa koguo hä ndä ä twahoire rä akä hana ta gwa na akä hana ta hora kä anjia kå heha mwä rä barũthi mathaa maigana matatå atarä arokä ra ndanatångana na kesi ya må ndå kä rä a hä ndä ä kä menyete hä ndä ä yo ekå thiria wazicio hä ndä ä arehetwo kanitha-inä aca arä a twarä na othe aca makä å ra mambiri kwä eheria mwe makä å ra athia hå ra kona agatema ihenya atuä kä imaho arä a marä hau makä å ra ini manjia kå rora ndirica-inä å guo atä kana nä akua biå tondå nä rä u manjirie kuga tomana nä athira hau nä ho ndaririkanire he å ndå å mwe barũthi twä kaga atä roho wa må ndå nä wiyagwo na nä ngwenda gå tarä ria haha soul na spirit ya må ndå angä korwo må ndå ti må honoku spirit yake na soul yake no ĩiywo ĩthiĩ kå rutira assignment må rä å tigwo haha må korwo mwena må ndå haha ngå ire na nä kä wanjä ĩyo na kå ringä ka gå tirä kä ndå ta kå ringä ka baire barũthi kuma twari å guo rä ndeheirwo andå igana maringä kä te kanitha-inä gatarä andå ingä mokete karingä ka akå ringä ka ndä amakire må kamaiyå rä te mĩciĩ andå akå gwa nä ingä nä ingä ona ira rä producer ta rä u mawä ra nä arakinyire kanitha-inä rä kå rakä rehetwo na kå gwa ahora ira so nä kä rä u ndä na gå tarie ngwonie gå tirä kä rå ta gä kå gwa so koguo å yå rä roho wake na macirä kä mekaga atä a nä woyagwo na nä ho gå kwonia å rä a andå makuaga he andå angä andå meciragia nä makuire na rä ngä matigoo makuä te tondå ona spirit na soul nä yathiä mwä rå atigwo hawe wike mwä rä å cio no nä igua nä å hehire ona ngä kä no wanjia gå butha ona kwanjia gå cenjia mathaa matatå ndaka å yå ikarire harä a mathaa matatå barũthi tiga å guo andå makä å ra ko ndä må ndå wa kå maka må ndå å cio nä angä akuire hunjå te ä tä kä tie no wambe hå rä re ambulance nä barũthi this was serious no ndå warä serious må no kiwango atä andå othe nä manjia kå rä ra nginya baba wakä å ra å rä a må rehete wä wike na ndå rä å ra kwanja matigå tua atä nä kå gwa gwaga megå tua no må hoire agwa marendaga magå tigä ra ngå ri-inä megå tua no må hoire agwa so finally ndarire mwathani kå rä a roho wake å twarä two ĩgĩkirĩ thĩinĩ wa meciria makwa atĩ roho wa mũndũ nĩ wĩyagwo na ũgathiĩ ũkahingĩrwo handũ agakorwo atekwĩigua ngĩtia roho wake nginya ũmũthĩ mũndũ wothe ũgwĩte barũthi ingĩtia roho wake ndĩũcoki mũndũ ũcio ũkoraga immediately today in fact no mũndũ ũngĩka deliverance mũndũ ũkorwo nĩ kũgwa gwĩte thiĩ ngũgwa mwathani kũrĩa roho wake wohetwo nĩ ndaũtunyana ndaũcokia thĩinĩ wake wamwĩkĩrĩre roho ũcio pa no gũkĩra ũkĩraga ana atarĩ kũndũ uma gũkĩra akeigua tondũ nĩ roho kũiyĩtwo kabisa in fact kono ndega video ndekirika Sunday he mutumia wekiri ati na kerigwo na kenje kuita ndonaga akomete akenje kuita ndonire ucio no itiro roho wake tano ringi roho wake ni uirwo o hata kono mundu nginya ndari ko nginya rekiri atia ona ndo mago wakiria ongetie roho wake ndetie roho wake uguo pa in fact no gucoka wacokire agiukira hi andu mugirite makenje ukamati kanitha-ini maingirite mugiriirie ngimarohora ngirigwo inyu marugiriire nä må kå rä te kesi ä no nä niä kå gwä rä ire nä ngai tu wahonokia thä inä wa kesi ä no na hau nä ho barũthi må irä tu ndareheirwo rä
akominikitaga na ndori. Ndori? Yes. Barothi ndori nyingĩ nĩ ihũthĩkaga kũmonita andũ. Na nĩguo kũrĩ andũ angĩ kwao thio gakora ndori ta 40. Barothi njĩrĩgĩte gũkorwo na mwana ũmwe areho kanitha-inĩ. Nĩ kũgwagwaga. Hĩndĩ ĩrĩa twahoyaga ũguo rĩ, ngĩigua hena kĩndũ kĩna connection kwa mamu wao. Ngĩrĩ mamu atĩrĩ nĩkĩ gĩkĩ akomaga nakĩo. Na ndiamenyaga. Mamu akĩnjĩra atĩrĩrĩ akomaga na ndori. Ngĩmũra thiĩ ũkandehera ndori ĩyo. Ndori hĩndĩ ĩrĩa twamĩtinirie yaitire thakame. Mũirĩtu atũrire atĩrĩrĩ ahũthagĩra ndori maroho moka makũgire ningĩ ndori ĩyo yenyewe rĩ ti ngoma twanjĩrĩria hau. Ndori tondũ barothi ũhota gũkorwo andũ aingĩ hamanjĩtie kuga rĩu atĩ mũhunjia rĩu ndori nĩkĩ. Ndori ĩyo yenyewe ti ngoma no nĩ hũthĩragwo tondũ ũngĩthiĩ ũrore origin ũtuĩrie origin ya ndori ti Ngai. Atari ũngĩrora thenema cia Nigeria nyingĩ nĩ mahũthagĩra ndori mũno. Ũgakora mũndũ ahũthĩra ndori nyũmba kwaringithio gakaiga. Ona nĩkĩ andũ imwe ko nginya ndori nginya ko nĩ ũrakoma nayo kĩrĩa rĩu gũkĩ kũndũ ũrathiĩte kũhoera ngĩmwĩra gũkũ ndori ici nĩ cirahũthĩka akĩna kĩmwe kĩiganaga mũndũ akoma na kĩoguo na hĩndĩ ĩyo nĩ ndanda kĩnene kĩgima biũ rĩu atũrire ahũthagĩra ndori na ndori ĩyo na ndori ĩno yarĩ ya ndundu yahana nona kĩndundu yarĩ in form of ndundu kabisa na nĩ ahotaga kwaria nayo na information yothe rĩ akamĩhe nayo ĩgeka na hingo ciothe ndori ĩyo ĩ hau ona mũngĩmũhoera na mũtieftie ndori ĩyo maroho macio no marĩcoka. Rĩu twahoyaga tũkona na taũni agwaga rĩ mũkahomokana nginya nĩ agũire mũkarigwo agũire nĩkĩ tiguo twacokire kwaria nake agĩtũrehe ndori iria ahũthagĩra. In fact tondũ nĩ arutire testimony handũ arutire testimony media-inĩ fulani hĩndĩ ndori icio ndamerie mathiĩ macine manjia gũcina cianjire kũina rwĩmbo. In fact ũndũ ũcio hĩndĩ ĩyo no atũrendete ciendaga rwĩmbo rwa Gacari. Kai. Nĩguo andũ mabangĩte kũheana ndori Valentine. Barothi no tareke njurie ndori ici nginya tũheagwo nĩ endwa rĩ mũnegwo nĩ kũmĩhoera. So nĩkĩo rĩrĩ kwĩ ndori barothi ũngĩamũkĩra ĩtuĩke nĩyo point of contact ĩrahũthĩka. No ĩkorwo ndĩ ndori iria no njoe ndori iria na ndĩciamũre especially ko no wewe gũrĩra no he ndori no ngĩigua no wagĩa na nganja na ndori tiganayo. Tarĩu no ngorwo nĩ ngwendaga na nĩ ũndegaga ngũrehere gatende mbĩa kau na ndehe ũrĩa njĩkĩte tu nĩ gũkũringana barothi tarĩu tarwo tocio rĩ yake yarĩ ya kĩrĩa nĩ ndundu rĩu ndori ya ndundu rĩ ona kono gapeti rĩ ndori ya ndundu barothi ici ona tikaba kanyau ona kaba tũnyamũkanaga kagui tũtũ nĩ tũirĩ tũkĩkĩrĩ ya ndundu ya ndundu rĩ ona kanyamũ ngĩgũgĩra nginya kamũhiana noĩ ta icio ũrandũmĩire rĩ tiga toguo ona cia kũgemia ki no mĩyo nĩ ndundu rĩrĩa gũtũmĩire ĩgakĩrĩ ndundu akona na nyũmba ĩno ĩna kĩongo kĩhana ta kĩna hĩa nĩ ndũrũme ĩyo nĩ ndũrũme tanjĩra atĩrĩrĩ icio rĩ ihana ũguo rĩ icio ti he nyamũ ũngĩona ĩno ona roho waku ũrege kabisa na ũrege kabisa. So as long as nyamũ ici arĩ nacio ũyũ no nginya angĩagũire nginya hĩndĩ ya macicinire macicina agĩtiga kũgwa he imwe hũthĩkaga kũmonita. In fact ko nĩ ũthikĩrĩirie no wathomire Deliverance from the Power of Darkness hena indo cia monitagwo ciahũthĩka nginya nyũmba na nĩ nyonete that ũkona hena kĩndũ wĩnakĩo nyũmba na kĩndũ kĩu rĩ nĩ kĩrahũthĩka gũtũma strike. So ndori ta icio he ndori ingĩ ingĩtũmwo strike na mĩrimũ ĩngĩ ndĩkanage nyũmba. In fact agĩtũria atĩrĩrĩ nĩ ahũthagĩra ndori icio gwĩta nyenje na kwarĩ kũruta ũndũ ũyũ twathire mũthenya ũcio gwacinirwo tondũ twathire nginya kwao twathiĩ kwa nĩti kũndũ kũu tũmirwo thutha tũma kũu mũciĩ tũmirwo thutha andũ maratuma thutha ihenya. Barothi ndakinyĩrĩirie ngari hĩndĩ ĩyo ndũramenya nĩkĩ ndĩkinyĩra ũraigua kĩndũ kĩragũteng'eria maroka na ngari marĩ na ngari barothi marĩ oru ndĩ namba ya Airtel ndikana nĩ mĩũĩ namba ĩyo ndihũthagĩra na hĩndĩ ĩyo rĩ mahũrire namba ĩyo ya Airtel nginya ngĩmĩhoria
ndahoria makahora makamehora ihorie na ikaingira niĩ ndirĩ ndona ũguo hau nĩguo ndamenyire he ndaimono citagwo boys and boys boys na boys cikontrolaga macini arĩa mathomete mũno nĩmoĩ terminology icio cikontrolaga macini thimũ tũhoretie niĩ ndahoragia thimũ ũguo ĩkahũrwo na ĩkaingĩra ĩyo makahũrĩra makanjĩra atĩrĩrĩ tũrenda ũtige mũndũ agenti kodina tondũ mena kodina tiga na rĩtwa rĩa wĩra nĩ rĩrĩ tiga nake if not that no tũgũthiĩ na mbere gũkuma thutha makũhũrĩra hĩndĩ ĩyo wĩ ngari-inĩ na marakũra nĩ tũkumĩte thutha barothi nĩ makumĩte thutha nĩ wabuatwo nĩ ngari bara ũkona mũndũ nĩ arabuata ndaingĩra mwana ũyũ akaingĩra we ũranjĩra atĩ na hĩndĩ ĩyo nĩ manjĩrĩte taũni ndiakũrĩte taũni thiĩte taũni mũthũngũ akarũgamia ngari yake agĩikũrũkia gĩcicio akanjĩra we in need of you we are going to kill you na nĩ mũthũngũ ũkarigwa mũthũngũ mwana nako nawe mũgĩkũyũ nginya ũkamba kũyũ kana nĩ kũhanania na mũndũ barothi nĩ ũkũririkana nĩ ndakũrire mũthenya ũmwe nĩ gwakinyire kahinda ngĩthiĩ taũni makĩnjĩra ndũkona ngari ngĩrigwo ngari ndio ndirikana Kariobangi barothi ndĩkuonia tondũ tũnyũmba tũtũ tũtharie barothi tũtanathario nĩ tũrĩthiĩ handũ hau wona kanyũmba karĩa ndakomaga to karĩ oho by the way karĩ oho karĩa ndakomaga hau thĩ to kanyũmba kau karĩ oho rĩu manjĩrire ndũkuona ngari ya gũthiĩ nginya Kariobangi ngĩrigwo atĩrĩ like seriously ngari cia Kariobangi na nĩguo ci nyingĩ mathiri ngari cia Kariobangi menya nĩ nyingĩ mũno koguo no nginya nyone ũguo kĩaciu mũkiugaga mathiĩ barothi gũkiura mbura na nĩ ngũkwĩra ti mbura ciothe cikorwo ci cia Ngai ti mbura ciothe barothi ndacokera harĩa testimony yakwa kabisa rĩ nĩ ngũkuonia rĩ kwĩ mbura ti Ngai uragia nĩ ndĩimono ciuragia barothi ndakinya gũtarĩ ũhoro wa Queen of Heaven ũrĩa wetetwo Bibilia-inĩ ũrĩa watũteng'eragia wendaga gũtũraga twakinya hau ũrĩa kontrolaga Kenya na ũrĩa connectaga na Rwĩndũ akinya hau ũguo nĩ ngũkuonia auragia mbura yokire out of nowhere na kura makĩhũrĩra thimũ nĩ kũura eteronekana Ngai nĩ igũka we nĩ kwĩ kwaura kũgĩa jamu koguo kũgĩa jamu rĩ ngari citiakinyaga taũni ũguo cikinyaga na kũu njĩra na ndũkariganĩrwo niĩ nĩ njereirwo taũni nĩ gũkinyire thaa 4 nĩ gwakinya thaa 5 nĩ gwakinya thaa 6 na ndĩ wike na magũrũ ndũkuona ngari tiga magũrũ kũgĩ hĩndĩ ĩyo barothi rĩ nĩguo tũrakoma ngoma biũ ndirĩ nginya 10 bob iria ndarĩ nacio rĩ barothi ndonire nĩ hotire na ngari nĩ ciagire ngĩona reke ndĩe keki ngĩciria tu ũguo nginya vera nĩ ndarĩa Ngai koguo na cioka njiaiba barothi nĩ ũramenya ndaugire ũrĩa tukiuga mũndũ ume taũni atĩ ikũrũke oke ũguo nĩgetha akĩhaimbĩre kamũrĩmo karĩa kangĩ ngĩikũrũka ũguo ngĩringa kamũrĩmo karĩa kangĩ nĩ ndĩraciona in fact rĩu ndokire nginya barabara rĩ ndiraciona ĩno mĩa ndakinyire nginya Huruma ngikinya Huruma rĩ nĩ thaa 7:30 cia ũtukũ hau niho mahũrĩire thimũ makĩnjĩra tũgweterire haha mbere Ngai barothi ndĩ mũhonoku no ndamakire we nĩ Huruma thaa icio na makĩnjĩra tũgweterire harĩa mbere akĩrĩ ũcokire thutha kũu na ndwĩ ngari-inĩ na wĩ magũrũ Wewe maida mũndũ kuona tarĩ arabu rĩ gũtirĩ mũndũ ndonaga barabara ndarĩ wike andũ ehoria thimũ wakaba makĩaragia gũkĩra matekwaria arũ rĩ gũkĩra makumĩrĩre hinahi ũndũ ũrĩa warĩ bani nĩ atĩ ndingĩahũrire my brother thimũ ĩtĩkĩrĩ kĩrĩndĩti ndirĩ kĩrĩndĩti tondũ ndirĩ kĩndũ rĩu ndona atĩrĩrĩ aca kuma haha nginya Kariobangi ti haraihu no nĩ horu tondũ harĩ na kĩndũ gĩtarĩ kĩega we ngĩkiuga okorwo nĩ ndĩrakua rĩ ngwende thĩinĩ wa Ngai we mwathani ingĩkorwo nĩ ngũkua we njoya tu wega na ngĩthiĩ in fact nĩ ndakinyire nyũmba mahũrire thimũ ngĩingĩra mũrango-inĩ
makĩnjĩra we Ngai nĩakwendete mũno tũ haha gate-inĩ Kai. ti gũguo maranjĩra nginya kũrĩa njikaraga na nginya makanjĩra nĩtũĩ ũkomaga thĩ Atento yo komaga thĩ. nĩtũĩ nginya ũkomaga thĩ makĩnjĩra twagĩrĩirwo kũnyitĩra harĩa Huruma tiga mũ maingĩ tiga mũ maingĩ nĩtũngĩakũraga Now muma na uthamwa jangu cio tuko. hau nĩho ndamenyire kama ndacokirie Ngai ngatho kuma ũguo rĩu manjĩrie maũndũ matatũ itakariganĩrwo na mbona manjĩrie tu maingĩ namba tu makĩnjĩra nĩ ngwĩhithaga atĩ ngũthiĩ ũguo barabara ngaingĩra ngehitha gacoka gacomoka niĩ hati handũ ehithaga niĩ ndoka thiĩte na barabara no mona nĩ ndora magacoka makanyonera harĩa na ndakũrĩ barũthi mũndũ nĩ ehithaga thĩ ya kĩroho no hithe nĩ thĩ ya kĩroho maũndũ mangĩ matigũkuona makĩnjĩra tũgũthiĩ tũgĩgwetha tũgakwaga arabu mu maingĩ maico makĩnjĩra wĩna bahati mũno nĩ tondũ he ũtheri uma naguo tũtekũhota gũkuhĩrĩria ndoragia no kwenda njoke taũni rĩngĩ magũrũ ngĩmenya ingĩcoka nĩ ngũhũrwo Ngai. Na mũndũ uga wa na niko kwa ofisi peke yangu. Abiria kuigua guoya. Niona ndamaka tondũ ndĩ kĩgoco rĩ. yes Agwĩciria nĩkĩo gĩatũmĩte ndiendaga ku admit atĩ ndĩmetigĩrĩte. No handũ hakinyire ndeka testimony icio mũno ngĩambia kũgĩa guoya na hakĩgĩa namba ya 0722 ndikariganĩrwo yatũraga yenyandĩkagĩra me haha gate-inĩ magwetereire na mbeo ndũngĩhũra na ndũngĩtũma message no nĩ marahota gũgũtũmĩra message. that's it O ndathiĩ gũkinyĩrĩria thaa ithatũ nĩguo ndoimagĩra show makandũmĩra message. Rĩngĩ akoiga twĩ haha rĩngĩ makoiga me hau gate-inĩ magwetereire na nĩ meharĩirie na mena silaha. No niĩ kaĩ ndauma ndikuona mũndũ gate-inĩ ndatũire nyandĩka ona gũtirĩ mũndũ nderaga ndatũire nyandĩkagĩrwo ndĩ kĩgoco ti rĩmwe kana merĩ kana matatũ ndanona message ndĩ kĩgoco kwanja o rĩrĩ ndĩrataima kumĩra message ĩrĩa ĩgoka no na ndambura kwĩna mbeo no kaĩ no ikũndũmĩra ndiũmenya ũrĩa cingagĩra niĩ cingagĩra niĩ ndiahota ku understand ũrĩa mameka ndakwĩra bũrũthi nĩ cingagĩra niĩ cingagĩra hingĩte thimũ na mahũra thimũ hĩndĩ ciothe menda na makandĩka message mandĩka nginya message na mendete message mũno kwani tiga ũguo manjĩrĩire mbeca na hĩndĩ kwanja hĩndĩ itarĩ kĩndũ ũkona aca ndũkariganĩrwo rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ ndatũmĩrwo agent ithatha iria ciendaga kũnjũraga hena kĩirĩtu gaka hena gaka twatũmĩtwo kwanja he hĩndĩ ĩmwe tũkanĩtwe tuothe twĩ tũnana kwahanaga tarĩ icua kũrĩ tuga atĩ icua kwahana ta icua tondũ ndanjire kũhoera kamwe rĩ karĩa kangĩakĩroka harĩa kona karĩa gĩkoroka haha kona alafu rĩ tũraruta indo nona tũraruta indo kabisa rĩu tũhe ũyũ ũmwe warĩ mũru mũno ũyũ barũthi warĩ na paketi 16 cia thakame ciĩrĩ mwĩrĩ wake na paketi ici rĩ nĩmenya nĩ oka nĩ akũnyua thakame we akunyua thakame akamĩstore mwĩrĩ wake amisto mwĩrĩ wake rĩ hĩndĩ igwa nĩ anyota rĩ akaruta akagũthagũtha haha agacomoraga packet barũthi niĩ ndirĩ ndona ũguo gasomora packet ya thakame yanungaga ũru ani tũgĩcomoka kanitha tũgĩtũruta kũiyũra mũnungo na hĩndĩ gũtiakĩrĩ na barakoa atĩ no wĩkĩre kwanunga mũnungo no mwambire kũra nĩ ũrĩa aranunga in fact twahoire ndirĩ ndona ũguo kĩmwe matumbĩ maigana Kai kĩmwe matumbĩ merĩ bado kama imesiumaga gũkũ ũguo ingĩ ciumaga gũkũ nyondo-inĩ ingĩ ciumaga gũkũ moko mũgacicomora ũguo mũkagucia packet na mũgĩtarwo ũguo nĩ thakame real mwĩrĩ ĩyo nĩ ĩrĩa anyuaga nĩkĩo matendaga ũheane testimony ĩno bũrũri ndĩranjie kũheana testimony twĩ bado sasa tukinyete kũrĩa kũũru tũtũ nĩ tũhũthũ mũno barũthi nĩ ngũkuonia kũrĩa kũũru kũrĩa naniĩ ndĩgwĩte nĩ ndarwara heko ndonete nĩ maru haha niyo naniĩ nĩ ngũkua we ta kiasi ĩrĩa itũ kĩrĩa manyuo ũguo wona mũndũ akĩgũtha injiri nĩ thogora ũrĩa rĩhĩte barũthi hĩndĩ twekire ũndũ ũcio na hĩndĩ ĩyo rĩ rĩu thakame ĩno mũkũmĩtwara kũ thakame nĩ yauma na thakame yauma rĩ
umenye tando ne uma yo yenyewe moko mioya ciothe tugacina to indo ciothe tugacina kane nguo kane twake na nguo iria thia nacio assignment tugathie tugacina kwena tusugusugu tungia na tuo tugacina to image tungiahetwo kwa ngoma gacina tungiumite na tuirie-ine tugacina so aya othe maijite mothe maroka twaya indo tugacina no agiuka auma free umenye angi maroka guturaga angi matuma moke maturage na ruri mamenya ni maroka ri angi ni kwiranira no makinya ri makiingira assignment onao makamenyana tukoretwo nake makanjia assignment weka atia so ange matiukaga deliverance kwe moka deliverance taru mwarehirwo deliverance no ingira ko uri hindia kwa hire muno ri umenye deliverance imwe yatikire 6 months ino ndirakwira mundu wa package ya thakame 6 months mieri itada ogo deliverance ti huthu don't joke tando gundu guothe kiritwo arama no nginya ngiare na unsiri as long as arama yo ne yathira igutuika ndowi kundu guothe ikirite indo no nginya ngiare na unsiri 6 months deliverance 6 months deliverance na no nginya hindi mwe tungiahoire na nigwenda kuga ho tondu ni ekiritwo nda akona ritari huria muthuthuma na bado ria huthika kumuhe power na ndugu hindi oneke ni akuma magugo ni mekumuraga magi purpose no nginya mamurage na akigwa na akirigwo yahora makana tado muguje ne muhoire muno ri na ndera tuka firiri wake no wathira makioma mutware mosari tado cio no wathira na makimukua na ngari moshari makimutwara mosari Mama Lucy Mama Lucy magithii kuingira magiciria atiriri mahurire thimu manjire ni akua makihurira thimu ngimara mutika muingirie ndakuite makithira pastor uyu ni ahorire ngimura ndakuite ngamuingirie ngimura munyite thimu ini ngira mwathani we utura nginya tene na tene ngoma icire ndakuruta igongona ni tandu taune heanite information nyingi muno o ndekuruta igongona ndeti tore ngurire ndeti roho wake mwathani na roho wake kuria maikitie ndacokia roho wake hindi ndatangathie ndacokia roho wake moniria guthuka na agiukira magicoka mucii magiatorire mosari na mamuthike no ni roho thire na tuke nakua tandu roho ngiacokire ri ndugukora mwiri na roho acoka waga mwiri ri ni uguo no uguo ni guguthia na mbere barothi nguririkana ne tukinya hau ri tuthire take serious ri nigetha tuhuti horo wa rwairi tana kinya ke serious ri ha ni ho ndamenyire barothi mundu ngikorwo i muhonoku na no hingura ndowi makurage eta no korwo wi muhonoku no ni woragwo gikuo ni woragwo ni daimono gikuo gitari kia ngai ni to no hingura murango majirire maigataga soro na spirit yaku to matingihotana nayo makaingira mwiri oko matikuria mwiri waku makanjia kuuhuthira koguo ukono wakuire no makapiaga na kimwiri giaku uguo niguo mekaga makapiaga na kimwiri gwaku mehananitie nawe na ngoda unyite wega muno barothi mundu muhonoku nditiri wega muno mundu muhonoku o muthe angikua na ni muhonoku na tuge we mwenyewe oragwo ni maroho muhonoku no ni oragwo ni maroho matihotaga kuhuthira roho wake koguo ni kwihanania mehananagia nake no mundu mwaganu magimuruta igongona ni mahotaga kuhuthira roho wake koguo no akue no roho ciukage witagi indo wanaigua kesi cia no kwanjerwo na baruya ukaigua ati mathiite na ngari ni arega guthie barabara ati ni uga ni murumie mucibi muno ati aregaregerio na aregaregerio ngari igathie mwanaigua mundu wathikirwo akauga gaca he kiratu giki ni mwanumirie muno na hindi no mamuthikire no uga mamurumirie so mundu mwaganu angikua roho wake ni mahotaga kuhuthira
ugatumagĩra roho wa mũndũ wanyu akuire ta andũ arĩ mwaganu no mũndũ mũthingu roho wake ndũngĩhũthĩka koguo kĩrĩa maroho mekaga rĩ mehananagia na mũndũ ũrĩa makagia andũ ahana mũndũ no ti mũndũ ũrĩa the same case aiko we wĩ mũndũ mũthingu nĩ kamũrango wa hingũra nĩgetha makũingate rĩ mageragia kũingata soul na spirit mahũthĩre kĩmwĩrĩ kĩrĩa nĩguo mekaga na ũmũthĩ ũyũ nĩ kũrĩ andũ aingĩ na bũrũri ndamakire mũno na nĩ kwenda gũgweta ũndũ ũyũ na wa hinya mũno andũ angĩ mahe ũndũ moĩ na ndeciria ũhoro ũcio nginya mũthĩ ndĩciragia makĩnjĩra atĩ ũmũthĩ twarĩkie kũhoya na mũndũ ũmwe agent agĩtwĩra wĩra wake ahetwo ekĩrĩtwo demonic calabashes magua gũkũ atĩ nĩona barũthi agathoma njata yake ndaigũrĩ andũ makiuga atĩ gũtirĩ njata cionekaga macio nĩ maheni nĩkĩo kwĩna astrologers andũ mathomaga njata ciene na foto nĩ gũkũhe testimony ya mũndũ wahetwo hinya wa gũthoma arogwo kũgathoma njata yaku akamenya ũgatuĩka kĩ na nĩguo na bũrũri ndĩrakwĩra atĩ nĩ ndĩrakũririe ha mũthenya ũngĩ he mũtumia ũrokire kanitha-inĩ njũĩ nĩ atũrorera haha baba nĩ mũndũ ũĩkaine in fact andũ arĩa marerũgamia nĩ njũĩ marigua ũru mũno tondũ nĩ arĩkirie gũkua na nĩ ũramateithagia akwĩra nĩ ũkaingĩra no nginya ũkaingĩra no nginya akwĩra no nginya ũrute igongona fulani makakorwo makũra we mũtongoria so njata yaku bũrũri ũyũ ahetwo wĩra gũthwa njata we ũgatuĩka kĩ kwameneka ũgatuĩka mũndũ wĩ ngumo akaiya kĩheo kĩu gĩaku agagĩkĩra karabaci-inĩ yake agagũcenjanĩria ona mwana waku nĩ mũgĩ agacenjania mwana ũcio kana kĩgu na nĩkĩo mũndũ wanakora nginya ciana ingĩ nĩ iratuĩkaga namba ĩmwe no wanjie kũrigagia na ti kwenda ũkahũra mwana bona ĩni ũgatũra mũhũraga bũrũri hĩndĩ ĩrĩa matũhũrire mũno marĩmwo nĩ gũtũhũra matwĩkĩirie maũndũ matano nĩgetha tũhingũre mũrango makĩnja gũtũma andũ maratũma tũrakare mũno nĩgetha tũhingũre mũrango ũguo marakara ti mega marakara nĩ ndoĩ ya ndaimono that's number one number two magĩcoka magĩtwĩkĩria passive mind demon nĩgetha ũkinye kahinda we mwenyewe ũkaigua ndũreciria nĩ ũrĩ mũndũ ikara ũkaigua ndareciria ũkaigua meciria nĩ marora na witũ nĩ kĩriganĩro nĩ passive mind demon ĩgatakaga meciria mwana wa mũndũ ũngĩkĩrio spirit ĩno ndanyitanagia ũndũ ũkora nginya mũrimũ athomithie ho no aroretio no ndarĩ kũnĩorire makĩgeria makĩremwo magĩcoka magĩtwĩkĩria roho nĩgetha nyitwo nĩ aosas makĩremwo magĩcoka magĩikia depression nĩ ta andũ wa ũrĩa ũraingĩrĩrwo nĩ andũ na ndũkariganĩrwo bũrũri hĩndĩ ĩrĩa tũreka maũndũ maya aratakwo othe nĩ kũra morire magĩthiĩ gwitũ gĩcagi na ngĩkwĩra my mom nĩ ndatuĩkire devil worshipper kũrĩ ndaigua my mom hĩndĩ ĩngĩ akĩaria agĩtheca gũtũ nĩ erirwo atĩ na andũ maũndũ magu mabendete atĩa na hĩndĩ ĩyo nĩ andũ very close to me mathi maira mamamu atĩ nĩ ndaingĩrie kwa devil worshipper hĩndĩ bũrũri ĩyo nĩ njingĩrĩtie kwa devil worshipper ndirĩ gĩa kũrĩa ũratinda wĩhingĩte nĩ gũcikũma hĩndĩ ĩyo ndiakĩoĩ maũndũ marĩa njũĩ ũmũthĩ mwakomaga ngoma kuma rũcinĩ nginya thaa 4 cia ũtukũ imũgiĩte ĩthiĩ thaa 4 Ane makumenya maandĩko nĩ wega tondũ ĩngĩthire o rũcinĩ ũguo gũthiĩ gwĩkũmithia ngoma hau okuma hau nginya wĩ mũimbu na irega gũthiĩ tiga ũguo ĩtĩno kamĩga ngo tũtarĩ nĩ rĩu tũgĩciugĩrĩirie na tinda icimba na itinda thiĩ rĩngĩ Ngai rĩu hau nĩho manjĩrĩte barothi tarĩ ngũgĩkorwo we mwenyewe kadige kũhũthĩra we njuge he mũndũ wĩ haha gwatuĩkĩte gakuona mĩaka igana rĩa twendi no ndĩ mũno imũrage na mĩaka 60 koguo hena mĩaka igana 60 ciaida ciugaga atĩ nĩ ciahotaga ndĩrenda nĩ mahotaga no no twana nĩ macenjagia kĩheo kĩa mũndũ koguo andũ arĩa moga gũtirĩ diversions of destinies nĩ kũrĩ bũrũri kwĩ andũ matongaga ũtonga wa andũ na nĩkĩo marĩkũ mugĩte atĩrĩ kũrĩ andũ mareaga magetha ma andũ arĩa angĩ yes nĩ kũrĩ mũndũ ũhota gũkorwo ha mũndũ ũngĩkwĩra mũndũ arĩ millionaire bũrũri nĩ kũrĩ mũndũ wĩkĩte nginya masters no ndona wĩra ũkĩrigwo atĩrĩ hai ngai amũheaga gĩthomo age wĩra no kũrĩ andũ macenjanagĩrio destiny ciao ũkona mũndũ ũbatiĩ gũkorwo ndagĩtarĩ no ti ndagĩtarĩ kũrĩ mũndũ ũbatiĩ gũkorwo professor no ti professor
kana kona mundu ni mugi no utiri ndwekaga karibu no kwagire kothi kana bira kana ona ukire thirikari itakui that's it nego kahudikinde hau ndike kugota ndike ugo ni maiya miaka ni maiyaga miaka ya mundu haria niho turi ungioragwo augaga ate moraga mundu ni miaka 60 ko tondu kinyetie miaka 120 miaka eno yatigara ri makoya roho waku makahuthagira miaka igana 60 riu akinye 120 ya gukua ri makarekereria makaremwo ri kuhuthira ringi kiria kia makiria manjiriria atiriri baruthi horo wa irumi na ndecirie muno kiundu kiu manjiriria ni moi ni wale maruga ni moi in fact he mwiritu baruthi ngora ndiri fuku ikoro muno ri haha fuku ikoro muno ikuru nyandikite andu acio twahoyagira haha nginya uria mahuthagira blood pressure ni maundu macio mothe tukuhutia macio mothe na uria mahuthagira na uria mahuthagira human merimu ekoragwo na andu na ti merimu maikirio ni ndugu baruthi ndurugame gutaririe gukire merimu ko na ti merimu actually gikiandikite haha merimu baruthi ndurona nyandikite merimu igana ndurona haha nyanjirie kidogo tu ngahutha ngajirie na ki cancer high blood pressure TB asthma diabetes ino ti merimu murimu of the generational ti murimu haya oyo wira wake in fact turia tiriri na ndakorwo tonde ndagwikirio asas si ndagwikirio hindi to ugiyekini na ngoma usikomire itirathira magitura we mwenyewe ri ahetwo wira akorwa history ya kwanyu akana agoka karwa wa baruthi kwi history ni kuri murimu umaga thutha ikonyu ni kugurukagwa konyu ni koragwa cancer ahetwo kwa ngoma wira uyu ndikore kumugeta ritwa ahetwo kwa ngoma wira uyu na turaga wira wake athia akarorwa gicicio ni kiri akarwa history ya kwanyu mathina maria mona mathutha andu thutha kuma homa kamenya niwe uretu we muhoi Kevas akoya kimurimo kiria agagwikiria no ta ndi muhoire kirimo kiria kimurimo kiria gitikunyita bati gotora githiururuka hindi ya ngahingura murango no gikani strike so gunugo meka kumaro irumisia na rio kwanyu niwe muhonoku irumisio ne makona we muhonoku ni rahoya muno matiko hota wikira irumiria no magikia kirumi kire giturege kumaga thutha gitikunyitete no gikomonitaga to ne gukoni ndira mamonitaga nacio to ukahagura uri uria mamonitaga indo icio indo iria mahuthaga kumonita okamonito ungihigura kamurango ga strike so ungikoro kwanyu ni kuri asima muri miteno kire ufatie gwika ndukahigure kamurango tando ahigura murango murimu no ugo strike na ugo strike no ugo kuraga no ufatie kuhinga murango uria nigetha nduga strike na haha niho hamakirie faruthi wa strike Wano hingura murango te kumenya kana ona knowingly wa strike kai akoro na hinya na ni ahotaga ogiko mundu muhoi undu ucio ni uguthira no gikotore muhoi no ukuragwo na waragwo ti ati nduguthi iguru ni uguthi iguru no uguthi kaida gatakinyite wakwa premature death na waragwo kaida gatakinyite kire mego kama tikota kuthira soro yaku to matingihota kumi control tando soro ya mundu muhonoku ni roho muthiru ngai controlaga no meciria makuna mwiri niwe witikagiria roho no urege na nikio we muhonoku no wiciria maundu moru no one pornography na we muhonoku tando wetikiria meciria makuna mwiri ku niki atia umothe baruthi kuga muhonoku tukuo mwiri tungiuka hawo komena kete ndugikoma komana kitando muhonoku mwiri no kigwa ni ramwiriria nikene tando we muhonoku no mwiri waku ri still we no make decision spirit yaku ni matangihota ku control no mo oppress your soul and your body na mahinyerie maundu macio mothe koguo no matume kimurimo kiria mawiri atire na hande na unyite wega na mathikiria matiguo wega muno maturire atiriri mundu mwe twahoire gitura atiriri ni tuwe wahonoka kirumi kiria gibunjekaga immediately is a curse of the law kimaka kigwai nigo ruga auga atiriri wahonoka immediately daisi he kirumi gibunjekaga immediately no tahoete is a curse of the law irumi ciothe cia Deuteronomy 28 wahonoka ibunjekaga ciothe itiri na hinya iguru riaku immediately uga ndetegira Jesu irumi cio cikorwo itari na hinya iguru riaku wahonoka taisi aria maraturorera haha mundu agitua matua makuhonoka kirumi kia watho gituikaga immediately but agitura daimono iria nyitagira kirumi kiu ndithiaga immediately ni korogwo i hau uguo o hau iria orore kana ni ukuregana nayo na nikio matu mariko mugite submit to God resist the devil na ni ekura so ndurambiriria go resist the devil urambiriria go submit tando submit kwe Ngai ri agakuhe authority uka resist the devil meaning if do submit ri nduri na authority ya ku resist no submit to God ri Satan nona o submit no ro mugite niki no safati go submit yathie kuna ni wa submit athiete
no arakugeria. So kirumi kia watho ri, o kirumi giothe baruthi ke daimono, there is a demon behind those curses. Na wahonoka ri irumi cia watho ndira gwe statement yao ndafosirwo gwika study ya Bible nyoneka niguo o mauga ati kirumi gia watho giabunjika no daimono eria enyitaga kirumi giki daimono yo ndithiaga na kuga kirumi giothe ri in fact akiwatiriri irumi cia ge family stikoragwo ibunjikite hindi ya wahonoka thini wa muturoko ti kuga kiondu kiwitige kunyita tando wa kwanyu asa no ru ne mamenyaga ni andu agoma maruga ti Biblia maruga atiri ni moya to wahonoka kirumi kia watho nikio korona hinya muno na to ne gebunjika ngari ru ni ohetwo power igua ni ohetwo power kuregana cia kwanyu na citigo kunyita no warega kuregana cio uwi muhonoku no ni ukuhinyiririo ni cia kwanyu ukona mondo makwanyu ni marakuma thutha ni tando daimono ere egocoki icingi ciothe so agitore inywe ko muri ugi ndaiguire uru kwa janjirite uguo muno te ko muri ugi ati ni mugereganaga na maundu mana matingi mukoraga to mutimenyaga hinya wanyu uri munaguo baruthi umuthi andu mangimenya hinya uri andu menaguo maundu mangi matingi magia na issue ingi itingi mathumbura no maita maingi andu matimenyaga hinya uri menaguo uregana na maundu mari okore matigo kuma thutha uguo niguo mekaga koguo o macihuthagira magacokia kiundu kia nakorwo gikwanyu makageria gugicokia nigetha ukahinyiriria na ndetikirie uguo niguo mekaga gwitu macokagia maundu maria macuki maundu na tumenye uguo tukiuga mothe tutigwitikiria maundu maya macokio ru baruthi ru toire tutoto tuothe tukaga haha igentiri tuothe tugituka deliverance tukiona ni uguo sinwathira aha ni gwathira ru ni uguo twatorie mwathani amukira ngubunya rogoci ru maundu mothe ni magirira ni uguo ite kumenya baruthi ni hindi twanjia bara no igira chapter enge tiga ru chapter ru no ndio kana tukumeta ki tandu ru goko ni gwathukire muno tandu ru twajiriria biashara maundu tondu twaje gwitiris twaje gwiciria ru menya ru ni makuru ni mekati na ru kuma haure gacagacaini kauru tugithi kurikiriria hari ari tugiciria tucaria undu tungika atina tukihunjagia ri twina wira ungi tandu menye na ni kwenda gwete haha Ngoma ni mugi muno na ujanja wake huthire kigo ujanja ujanja muingi muno tandu kiriekaga ri arehaga nyite ahakigishaga hindi no tohora na ndimono ici ri andu othe mangiarugamiria na inyui makora kanitha gugu kando matangirugama na inyui mawira manyu mothe magithira tuwira tuothe twarutaga tugithira no hindi twarikio ka deliverance tugicira twanjirie wira tuna mura tonge twe nake tukamenya na mji umwe wa Kongo wisha watonga ti gwake mugunda ri enda enjaga green garnet na gold ku agitwira tugwika ate tukuigura kambuni na tuigura kambuni tugwika undu uyu umwe ngoya mugunda-ini gwaku ngoya green garnet ndamutumira mukendia mukandumira mbeca abiacara kianjia tugitumira cia mbere hai Jesus Christ ndio muharite uguo kwaja bila gutuma kilo imwe gorodi tumiro kilo imwe ki gorodi andu amwe gorodi ni mohe hindi yo ndie kana ru necenjetie tondu ndahorirwo bara ndiri kana nginya thogora hindi yo hindi yo gorodi twendagia gramu imwe 3,000 gramu imwe ngiri cigana 3 kuona twina ki tuna kilo kogu icio ni mbeca cigana at least we tuna kanya mwe okay we ni gramu 1,000 ni ngiri imwe tukihora maita na 3,000 tuna ki tuna milioni cigana tuna milioni 3 harega ha ni ndio muri haru tutiri kindu uguo mwera na bro ndo tonga jabere gatura nego kana getha icio tumikire gicere giake na ithu twiki kenjereria no thina wari umwe gukua kuruta kugurehe haha kaigana ate tiguga ikugera ku tutina mbeca na twenda kuigura kambuni ikugera ku baruthi amukombire igukua no aja mutegetikiritio na yanyitwo ni ugwati ukiwe thirikari cio no mugwika ati thirikari io no mugwika atia Reme baruthi ateri ru twikiria atia tugicira tana higura ri
tũrĩ na pilot ũmwe atukuire twendia rĩ tũhingũre kambuni tondu nyamu ĩyo ĩku ĩkĩrĩ Kongo Kongo ini na nĩtũrenda yũke gũkũ ũguo nĩ ũkire na ndege no ũkire na ndege no cio gũkua oe gũkĩra atĩa tũgĩcaria pilot ũmwe ndigwenda kũgwetana wako ndigwenda kũgwetana wa nyeki no nowe watukuire tukimwona we ike kabagi-inĩ we akinya kabagi gake tũndari ũrĩ kabagi gake akuĩkĩrĩa ithuĩ thaka tona mbeca icio rĩ nĩ ũguo twahingũra kambuni koguo rĩu tũtirĩ gũya na thĩna nĩtũrĩrehaga tondũ nĩtũrĩrehaga kĩrĩa igoti wega bũrũri rĩu haha nĩho mbara neneheire rĩu ũyũ akinya rĩ agĩtiga kũrĩa agĩkinya ũguo rĩ akĩrwo nĩ arabatarania kũndũ kũngĩ koguo atigire aiga kũrĩa tuigĩra kũrĩa airport tũthiĩ tuoye mũkũmĩruta atĩa na nĩguo kwanja kũrĩa no ũkĩre na kĩndũ nĩ agĩkinya nĩ sawa nĩ akinya rĩu icio nĩ ũmwe nĩ akinya na kati na akĩnengera mũndũ he mũndũ atigĩire akĩnengera mũndũ koguo mũndũ ũcio rĩ nĩ mũndũ mũneire nĩoe kĩmoke moe rĩu haha nĩho mbara yanjĩirie ũyũ atigĩra rĩ ithuĩ tũtimũĩ no nĩ aheo namba itũ nĩ atũhũrĩra hena kamũrigo kanyu we haha kaigĩrei nĩ ithuĩ ũcio tũkĩnyita ũtari hĩndĩ ĩyo tũtirĩ kĩndũ tũkĩingĩra nduthi thĩna nĩ mũru tũgĩkinya kũrĩa niĩ ndatigirwo handũ ndamũrĩrĩa brother wethiĩ reke niĩ ndigũngĩhoya no mũraini bobu ngai tondũ nĩ nĩgũkuonia nĩkĩ kĩratũma ngwĩre ũguo nĩũkuga atĩ rĩu nĩ gwĩtukania mwenyewe ndĩke atĩa kĩndigwo ngĩhoya hĩndĩ nĩ waikanĩtie ai tũi tũrari horo wa 2010 2011 2011 tũrĩ kwa na mũthĩ ũngĩ mũtiga mwĩra nĩtwaumĩra rĩu ndiĩ na mũndũ hagĩra nyama atĩ hagĩra ngima ndĩroka na nyama nĩ watigwo ũkĩhoya ndigwo agĩthiĩ haha nĩho rĩu ndanjire kũmenya maũndũ mangĩ tũtũ tũirĩtu na andũ aya angĩtũmeka deliverance rĩ nĩ matũrĩte maũndũ no rĩ matiatũtaũkagĩra wega ta ũrĩa macokire gũkaũtaũka tondũ ũyũ rĩ athiĩ kũrĩa rĩ erirwo nĩgetha aneo mũrigo ũrĩa no nginya nĩ ane ngiri 30 atikĩre mũndũ ũrĩa ngiri 30 twĩ kĩndũ nĩkĩ nĩgetha mwĩtĩkĩre kũmũnengera mũrigo rĩu cia ndereba cia pilot bado ndĩ na problem nĩ ũyũ watigirwo nĩguo icio ũrĩa njĩrĩria atĩ no nginya mũnengere kanyamũ agĩthiĩ kĩro mũrigo waku haha nengera kĩrĩa nĩgetha at least akĩmũraca nengera mũrigo ũrĩ tũthiĩ atĩ akĩtũra mũndũ ũcio arĩ mwega by the way ndarĩ mũru kũringana ũrĩa aragia akĩtũraca okorwo ti ũguo kwĩna ũndũ ũmwe nyingĩrie ndiri-inĩ ĩno tũkendire ĩno hamwe waneciragia korwo nĩ mũthĩ anga nĩtũngĩamũngĩririe ndiri-inĩ we arugũrĩtie atĩena wamĩwone ũrĩa mweciragia atũngĩre ndiri-inĩ tũkĩrigwo atĩ kwĩna tũmĩre mbeca cigani harĩ mirioni 3 aca nĩkĩ arataka mirioni kĩmũraca nĩkĩ akĩgeria gũthaithwo tũnengere mũrigo kumbe tondũ ũrĩ mũirĩtu kumbe nĩ mũndũ worshiper nena thadai na nĩamenyire nĩkĩ kĩhathĩ-inĩ ũyũ nĩamenye nĩkĩ kĩhathĩ-inĩ no mũtigĩri ndamenyaga ndoĩ ona ithuĩ tũtikũmenya ona sosa kũmenya baadaye ona nĩgũtũra tũthiĩ ona nĩkũrega kũneana mũrigo mũthenya ũcio mũthenya ũngĩ gatwĩta taũ tũthiĩ tũnyue cai tũgethe tũiguitha na ithuĩ don't care ina mũndũ wakire mũndũ ũtoyanga ndoĩ mũhana ta mũimĩte gĩcagi kwenda kũthera kiugo kĩu ndacoka kĩra kũmũmwĩra mbotuna cia ranji tũtanakũnetha atĩ nĩngara gwĩrĩa mwĩndao no mahoya mwĩtigĩirie kĩhĩndĩ tũrakana mwaki ha mahoya tũrakana mwaki tũrathiĩ tũkehinga ũraiga nĩ Ngai wahingũra mĩrango tiga ũguo tũrona rĩu harĩa tumĩte twacoka tuona ngoma iria tũkũmĩte indo iria ciumĩte andũ thakame rĩruma andũ kĩ hatirĩ kĩrĩa we atũrire kũmũtĩra nyingĩria ndiri-inĩ ĩyo niĩ ndikũmũhitha gũtirĩ kĩndũ ndĩramũnengera
ai either mũnyingĩrie ndiri-inĩ ĩyo rĩu nene atiga mbeca auga no nginya mũmũingĩrie ndiri-inĩ rĩu rĩ nĩaregire biũ by the way akiregana mũrigo wanyu rĩu tiga ũguo no njamba ĩrĩa ĩkũrĩa rĩ ĩrũrie nĩkĩ ũrĩ kongo nĩkĩ ndũtũmire mũrigo mũtinjĩgire ciakwa ndũme mũrigo ũngĩ rĩu na ihenya bũrũri harĩa hathũkire ũrĩa gĩtũmwo mũrigo ũngĩ rĩu handa atũmire gold atũmire green garnet kilo cigana ithano green garnet twendagia kilo ĩmwe gramu ĩmwe 46,000 kĩgude maĩ barũthi nikiwa hedi wanjirite ati ni barũthi ũmũthĩ ingĩrĩ millionaire nĩ ngũtonga he handũ ngũtonga gastori nĩ gaka he handũ ngũtonga he handũ ndĩtonga ai ndo wanjirire ũguo twamenyana ni ingĩrĩ millionaire he handũ ngũtonga rĩu rĩ tabotige pilot nĩgetha nengere ũyũ rĩ ndamenyaga nĩ mũhoi ngoma aca ũguo ndĩrameka kũndũ guothe amũnengera kũrĩa airport tondũ nĩ mũndũ wa kawaida yes kamũrigo akahe andũ ũrĩa ũngĩtigĩra mũndũ gapaso nĩkorwo ndiakenda gũtarĩria makĩria hau kĩrĩa no rĩu agĩtige koguo wetigagĩra kĩ atiga ũguo nĩ amwĩra nĩ tũkwaranĩria nawe pilot kawaida rĩ rĩu tũtiamenyaga nĩkĩ pilot akinya na mũrigo agatũmwo kũndũ haya tũgũcoka kũmenya baadaye tũgũcoka kũmenya baadaye wagikinya ndũgĩkorwo dada ĩrĩa nĩ dada ni nĩ dada we no ndekara barũthi reke twanjie kũhoya tũgĩcoka kũhoya gĩthaka tũgakoma gĩthaka tũkahoya dada ĩgatũhũrĩra thimũ nĩkĩ mũranjũria hau nĩho twamenyire nĩkĩ mũranjũria tũtikomenya makĩria no rũgo gũthũka hĩndĩ ĩrĩa twahoya makĩria rĩ akĩhũrĩra mũnene wao ahũrĩra mũnene wao rĩ mũnene wao ang'irire mũrigo no rĩu hena ũrĩa wa milioni 3 no gice nĩ milioni nyingĩ tũgĩtara 5,000 rĩ ndũkĩrwo times 46,000 ona cikoga mbeca cigana nĩcio mbia citũ rĩu waiyĩrirwo na ngari ikũmi na ici ũrĩkũ mĩrigo ĩrĩ rĩu githĩ gũkũ kĩndũ agĩũka no pilot ũrĩa woka naguo inyuĩ mũtiaratire pilot mũkĩmwĩrwo nĩ ũregire pilot arakinya atũmĩtwo kũndũ kũngĩ ndũkariganĩrwo tũgakũmenya nĩ mamenya thanda nĩ mamenya kĩrĩa akuĩte ũguo oka atũmĩtwo yes na we ndaramenya atũmwo nĩkĩ aca barũthi tũkoya mũrigo ũcio rĩ gũkĩo mĩrigo ĩyo nĩ ĩgĩtwarwo kũrĩa atwarirwo kwĩ mũnene wao rĩ hau nĩho ũgwati waingĩrĩire mũnene wa gĩtũra nĩ ngũmũnengera no ndũmĩre ingiri 8 tu 8 ke tũkombe kai ketũkombe 8 wait tũgakĩona aca kĩtũra mũrigo nĩ mũingĩ mũno tũmaingĩ 8 tũgĩkomba tũkĩona barũthi mũgĩkomba ingĩ 8 no tũgũkomba ingĩ hatakĩrĩ wĩra Vita tikedo mũrigo tũroya tũtwarĩte handũ nĩ tũramenya harĩa tũgũtwara na twatwara nĩ ũguo twatonga arĩa mbeca citũ twaga ingĩ-rĩ atwandai na mũrigo witũ bũrũthi ngĩkateka nĩwe atũrandai na mũrigo witũ hau nĩho barũthi twanjirie mbara itarĩ ndamenya ũrĩa yambĩrie nginya ũmũthĩ mũnene ũcio nĩ mũnene biũ nĩ onire andũ anene na MP na andũ anene mũno nĩho atũrire agĩtũhũrĩra thimũ agĩtwĩra nĩ ndĩmũĩ wega mũno mũtũhangaicithĩtie mũno in fact atũrire inyuĩ black book-inĩ itũ agĩtũra niĩ mwenyewe niĩ ndĩ traditionalist I deal with energies ndiũ kĩndũ kĩngĩ no no wanaita mũndũ wa maũndũ ma traditional na nyinyi mwiga ni business legit yes
legit na ndari mu Kenya Ĩĩ. ndari mu Kenya tu wa guku isha agitura nao there is only one way out either you join my side munagere kira gikianyu all mupapa sikorwo nani mwahota join mwana wanyu na ndimunagere kira gikianyu simple clear indo si haha ni murenda murigo wanyu join mwana wakwa gutuke ma traditionalist all mukihure join mwana wanyu ndimunegere murigo ni maundu meri so andikireire wo Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ahoi marerwo. ni hau mareo Intercessors. Ahunjia yani mwera bacio the. wewe turi gondike kata towi no me tutiyo level yake tuko kata towi ule tohoyaga hii ndo ile tokanagia mwaki ule tokumweka we atangathire bara agitwira ni mwahotani uguo ndi muhoyo ria muhoyaga no na nida muhota muke mwena wakwa ni mukumenya mutiuwi Hau niho DJ Afro igaga only the K to survive. Only the strong to survive. aturi I'm a dangerous man yes I'm a dangerous man no mwahota kumujoin Farudi twathire kwa tukigwa memero itatanyitwo Kai. Ndio uri atiriri. Mwero waguo ni mukuona toro. Turu oho guturi othe. twesiria atiri ithuĩ twesiria no gwĩtheca ũrũrũ tutire twamenya impact twesiria no ũrũrũ yatheca rĩu no twehingire Farudi hau nĩ ndamenya impact ya kwarĩria tĩri no tuthie kuhoera nginya migunda tukarĩria tĩri hau nĩho ndamenya impact ya kwarĩria tĩri rika nĩ ngũrĩte andũ angĩ tũhoire twĩ gentry nĩ mekĩragwo iratũ na makaheo ngothi ingĩ matigakinye tĩri tondũ moĩ tĩri atĩ operetaga na kĩrumi nĩ moĩ kũu nĩkĩo maheagwo ngothi ingĩ nĩgetha kĩrumi kĩu rĩ atĩ marathiĩra kĩrumi kĩu gĩthingi ma-affect Farudi twahoire tũkĩarĩria tũkiuga hĩndĩ ĩyo ndĩmenya ũrĩa ndĩrahoya hĩndĩ nĩguo njĩra wathiĩte Karura eni mwakoma harĩa waigua apostle kũu nĩ tũraumire tutumire kũu kũu nĩ tũthiaga tũrĩ mũno twa mũciĩ ona tũkĩrĩa twa twagicagi tu nĩ tũnini gĩkĩ nĩ kĩprinciparity gĩkĩ nĩ kĩnene Farudi we gĩkĩ nĩ kĩnene arabu nĩ mũru tondũ mũhũra thimũ na kamũra ũrĩa mũreka mwĩthiĩ kũhoya atĩ nĩ ũguo nĩ ndona mwethamba Ngai kamũra mwahaimba ngari in fact rĩ mũrorete handũ hana twarĩ hũthĩra hĩndĩ gũthiĩ na kwa Arboretum mũthiĩte Arboretum kũhoya aramwĩra kila step akamũtarĩria step ciothe iria kũrathiĩ na mbere kariu mũndũ ahana atĩa Farudi hau nĩho ngwĩraga rĩu twanjirie bara ĩrĩa serious bara ĩrĩa yarĩ serious Farudi ndathire kũhoya ngĩigua ta ndanyitwo mũmero ngĩigua ta ndathecwo mũmero wanga no ngĩũmĩrire no gũthiĩ na mbere kũhoya hau nĩguo twarealizire bara ĩno nĩ kari in fact raundi ya mbere Farudi twahoya tondũ nĩ twakĩhoire mũno agwire umĩte mũcemanio Ethiopia akĩgwa hau agwo nĩguo atwĩrire gĩtũhũrĩra gĩtwĩra let me tell you mũtiĩ niĩ ndĩyo niĩ ndiũĩ ũcio mũhoyaga nũ niĩ njĩkĩragwo hinya nĩ energies na ciũrĩte mwĩrĩ wakwa niĩ ndutĩte igongona mwana wakwa ngaruta mũtumia wakwa igongona mũtumia wakwa anetwo ndaimono 16 iria ikomaga nake niĩ ndiĩtĩkĩrĩte gũkoma na mũtumia wakwa niĩ ngomaga na ngoma ya rĩera-inĩ ĩtagwo Queen of Heaven Farudi na gĩtũra niĩ ndĩ mũndũ serious na no ndĩmũrage anytime na no hũthĩre kĩndũ gĩothe ndĩmũrage no ũndũ wothe ndĩmũrage niĩ nĩ ndomaga mũiyũro ũke na ũkanina andũ nĩ njuragia nginya mbura na nganina andũ na mbura tũgĩcira no maũndũ ma gũtwahũra Farudi twathire kwa hana nĩyo ndĩrakwĩraga agĩtwĩra nĩgetha mwĩtĩkie rĩ etererai kuma rũciũ nĩ mũkona
hau niho ndamakire barothi mwathia muci mugakora kuyurite ndinoho muci nyumba na kanitha ciurite kuo hau niho ndamakire ndiamenya ni kuri satellite cia kiroho nie to ngiri kanitha intokete kanitha ukomia mabati no na iguru guko nathi tugikora gucoretwo micoro tare ndinoho icorete micoro ndinoho na guku icoretwo guo aiyurite ku ira turari kuo to twathie o muthenya kuhoya nitando maundu macio no gutire na micoro yo tora micoro yo iyurite nathi micoro yo no me ratũria gitwira ani mona micoro ndarikia gucora kai mani kumwana no wacora are kondu na kauga tiete mugeciriria niwe ni ageka na kauga ni weka micoro yo agitiro ndothe mureka ibada ni ndirona na nima he hindi mo twathiite kuhoya na group ya intercessors akihura thimu akiwa nä ndä ramenya må rä igana kå må rä intercede akä matara 1 2 3 agamatara akamå ra må rä igana tiga akamå ra nginya å rä a mwä kä rä te ithuä twarä hau nja tiga rä u haha tå korwo twakä te kanitha harä a twagå rire haha hangä inyuä kwanjä rona gä ting'ä-inä kä u gä tiranä tie gä a thitima kä u agatura tiga å guo ta igå rä a mathirä te hinya makä hoya å ngä thikä rä ria ndå ngä hoya agitura satellite ino ri ona mweka ate no ngumonitor na satellite iyo riu nigo ndamire rurenda ruu na neho nigo kautari horo adinoho rurenda ruu adinoho ri roho thikata satellite kumonitor na guthikiriria undu wothe turaria na information turaria na kumanipulate rura mena ndowe nigetha maturakarie nigetha tusturaiko manjirie na satellite iyo te mamikira hauta satellite ane kero renda tu werona no kero renda tu hau no nige satellite na makauga ni meko so ndukana assume ni mark faruthi ni kuri mark o muthi makago ona ndo makimakago gwikuonia faruthi gwikuonia ndo kimenya itura ni hotel kwira thamaka ku yes mageusa no hari turuka kurwa bara tumutorerie ri hey ake information ino ke yohete no nyandikite ha othe ha ino othe no ohete in fact tiretekeria ku bow down twarwa bara ton tukurwa ru faruthi hinde turuire bara tukirwa bara ru agituma nyamu icio gituma ndinoho kundu kuria ire ndakurire atuma ndinoho kuria kanitha-ini twa sisi na tuma nje igacoka agituma maguru ma kiria ma ngukume macine itumuka mukora mari toko na kamuhurira nona ndiraririe nyama ati maguru ndamacina ndamutumira kou no menya niki na no rikariganwo gutirĩ kĩndũ atatumaga na mũbango Faruthi ko ne snails na ne goda gonie faruthi oko ne dino hatuma he odo ratuma dino nĩgetha ciĩke isi I got to mark and empower the tracking of Satanists sio kako nĩgetha ituĩke marking dino hoiria na ije kumahe hinya artoro uguo it is to change someone destiny nĩgetha tũkĩnjwo destiny citu so nĩkĩo dino ciatumagwo nĩgetha o tũrĩa kĩnyamũ kĩronda kĩrĩa rĩ destiny citu nĩgetha ikĩnjwo nĩkĩo kĩgĩa dino hogore kanitha-inĩ na tono that gĩkĩandĩkĩte haha nĩ kũrehe delay ũrĩithia kahora nĩgetha tũreherwo delay koguo ndatũma dino ho ũguo still nĩgetha kũraga andũ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho na wembu ĩyo so nĩkĩo dino ho ciatũmagwo kũndũ kũrĩa hena assignment na gĩtũmi atũmaitũmwo atuma maguru niki no maguru maguko ni makuhuria niko tuskata maundu maitu gutuskata ginya mahoya nikio gwatumagwo maguru me macine nigetha tuskato dino maundu maria tureka atumaga na gitumi atumaga ro uguo nikio wanjirie ginya kiroto-ini no agakorwo ni nyamu iri kurona ekire na gitumi ena gitumi kire gatuma uke hau niki gatuma uke handu hau so icio ndatumaga ro uguo tissue atumire ni tandu wa covenant of blood tissue tissue ciurite kanitha ciurite thakame mugicikora Faruthi niki tissue ciko kanitha-ini ciurite thakame tistiari cia kiroho ciari physical ni urona tissue ici ciurite thakame ni tuici tugaciona tiete ni kiru gia kiroho akoiga na kahura thimu ne ndatiga ndaiga tissue hau cina thakame can you see them aragia githogu can you see them yes na muthiko igwa gwa no me orire tweru ne bara tucionire twa makona ithuĩ no orikane tuthiĩ twara bara thaici tumenyete gũkũma andũ maratahĩka indo no ti indo iraigwo na ti mũndũ ũramwĩra na tiguo na ti Mũkenya Ngai oi Faruthi ndeke ngũmakie rĩu nĩ twakĩhoire mũno na indo nyingĩ igĩikio kũu nĩ egũtũma indo nyingĩ
Hathoma indo nyingĩ no rĩu harĩa gwathũkire nĩ harĩa twahoire agwa anjia kũgwa barothi agĩtũra na ngando ya mũtĩ na ithako agĩtũra nĩ ekombatĩria mbara yake ndagĩtũra nĩ kĩeka atĩ agĩcoka gũtwĩra kombatĩria mbara yake nĩ atĩa mũico barothi nĩ twakĩhoire na tũkĩhota kũmũgũithia tondũ matũnyitire mũgetha tĩri mũthenya ũmwe ma tũkĩra mwathani tĩri ũyũ ndũgetĩkĩrie mũndũ ũcio okĩte gũkũ bũrũri-inĩ witũ mwathani ndagatũnyarire baba na ndagatũrage hĩndĩ acirika morire acirika morire nĩkĩ tũkĩnathire wao tethire wa acirika tũgĩkombire tũkombire kamwe kombaga acirika na iji ũkomba ũyũ na yangĩkombeta magathira barothi omenya barothi rĩ iũkombire andũ aingĩ magũkombera rĩu arĩa ũkomba arĩa ũĩ no tarũ barothi gĩtio kana wega atĩrĩ ũkangũkombe nĩngĩ ũkomba ũkombere rĩ na ndikũrĩhĩte no ndikũkombe rĩngĩ kũgũkora producer ingĩkomba producer tũkombetie na nja kũu hena acirika igana ona twakombete marĩ atatũ acirika marĩ atatũ na acirika atatũ twakombete rĩ rĩu nao nĩ mahunjĩtie mũno atĩ nĩtũregete marĩ atatũ ma atĩ nĩtũregete na thirĩ wao kwete ta hewa madakombete ma na nĩma natini ndamũkombete nderĩte mũndũ ũngĩ amũkombe nĩgetha no biacara-inĩ no nĩgetha yagĩre athire kĩnjuga nginya kwĩ bishop arĩkĩra bishop na igũrũ kwende ti kwĩ bishop ndanjũkire kwĩ bishop nĩ kwĩ tu karenda cia kanitha cia headquarter arũrire namba ya headquarter na brother yo man nĩ ndamĩoheire no nĩ ngĩathũkĩirie rĩtwa tondũ ma na atũkombire 7,000 tuma ciarĩ 7,000 ciarĩ 10 tũkĩamba kũmĩnengera 3 cigĩtigara 7 ciarĩ 7,000 rĩu rĩ rĩu matũ aratũra tũmũrĩhe barothi na tũtirarega kamũra brana nĩ tũkũkũrĩha tũtokĩna mwĩhoko no rĩu tũtienda kũmwĩra rĩ nĩ tũgiririo mũrigo na nĩ bara tũrarũ koguo tũtiĩ tũkũruta kũ na mawĩra maitũ mothe rĩ barothi hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ ndĩrendia nginya ngonia mora ngonia kona igue rĩ he mũndũ kĩ na tũndũ tuothe tũreka atĩ rĩu icio okire haha oya namba ĩrĩa ahũrĩra ũ ahũra kũrĩa ofici headquarter presiding bishop erũ atĩ mũhunjia wa kũrĩa kũnarĩ nĩ ararega na mbeca ciende agatuaga mũhunjia gũkomba mũcirika ndikageria ahunjia tũgaragĩri gũkomba mũcirika no anirithie kanitha barothi ndikageria ndakunyire rĩu nake president kahũrĩra bishop ke bishop akĩhũrĩra akĩnjĩra hena ũndũ enda kũnjũria nĩkĩ ndunyanĩte mbeca kwanja nĩ wigua arauga nĩ gũtunyana mbeca ũngĩkĩmũtarĩria nĩ mbeca tũrekaga na nĩ ngũmũrĩha nĩkĩ by the way ndabũcirwo njethe mbeca icio ngĩkomba ngĩmũrĩha brother ndamĩrĩha ĩkĩũra kanitha by the way nginya ũmũthĩ brother tũngĩna na ũmũthĩ at least no ndĩmũgũre gacai nĩ ageretie kũndeithia onakorwo nĩ endirie gũthũkĩria rĩtwa twamũkuire tũ no gũteithia gũteithagia kĩrĩa tũmĩndaga kũmũkua nĩ ndamũkuĩte hĩndĩ ĩyo barothi ndamũkuĩte tondũ ndoragia atĩrĩ angĩekire ambe anjĩre acio nĩ anene macio nĩ maguta ma igũrũ kũu nĩ gũthiĩ kũnene mathi ona tiga bishop rũ akĩnjũĩ na nĩ akĩoya ũtungata wakwa na nĩ anĩtrustĩte nĩ angĩonire ma nĩ kũmũtunya ngĩmũtaria saa nĩngerio wega na ti kũmũtunya nĩ ndĩramũrĩ na ngĩmũrĩha na mũrĩha rĩ please na gĩkiuga nĩ eka atĩa nĩ arĩhwo no menye nĩ rĩngĩ athũkie rĩtwa we umeka muri uri ageretie we no mbeca ni ugwati mbeca barothi ndakona uge umuthi gukomba mundu tareke nguri kando ingi maruzite arata atia through kumakombera mama ungenda kuruzi your personal your close friend ukombere mbeca ndino igoguo na uru munyite wega no ni ndana lose personal friend ni undu wa ona aya me haha ri mangigikwira ni igana mekitwo mukiruzi murata muri gwithaini murateithanagia ni undu tu wa mbeca mundu gucoka turi atiriri to manipulate brother no nigethe guconorithie nigethe utige kuhunjia aija mendaga nyiga to kanitha amenya ndi mahorire muno
ndukariganirwo ndi mahorire muno na ni mara muno guturaga no ni to muguthia maita maigana to muguthia rita ria gatatu niguo we mwenyewe agwire agitura ndari ona ekitwo uguo na turikire gatumiria hono kio menye na ndakurire hindi gidaka huthire gapati gaikura atiriri onire saitani yokite gutuhura na saitani yokagutuhura ari akiona agwa atina we kurigana ritho riake nderegete kona saitani agwithitio ni mundu ati ikarite miaka yake yothe no ndariona agwithitio koguo akirigwo atirika kwi ungi wi hinya gukira uyu twitikitie hau ni waturirie agituria atiriri muhuthira ki kumugwithia tukimuria u na metutikiwi ni no gwato hoyaga ati muhuthira kumugwithia akitura ati munene wako moke mugwithia tukumuria u hau ni waturire ati we ni satanist na tena ntogwithia saitani hede farodhi tumirete igana mieri enana muhotete mutarukeirwo andu agenyu mathite makauga mwenda worshipers ni mwatigire ukoma hinde yo simira kobia murako mothi si kobia no igo mathire mena we no igo nginya ne guthitagito nginya gwekiria mundu muhutwe kona ngai muingi mundu na thina ni wana brother etongete kanitha inde kora ekahera kanitha-ini no cio karikia kanitha no hindi etari kindu Furuthi ndiamakitio ni ndinoho ndamakire ni guthitangwo kuria nene yakwa tondu wathie mbere yao no waconoka ruo riu na noigua no macora ndiru iyo riu nigo mamanipulate nigetha athie gucuke nigetha mendaga nyingatwo na ndingatirwo na mendaga nigetha nduke frustrated igana ministry tondu ni mahuria thimu makinjira ikatiriri tiga gwitu ati niyo kuhoya muno tuika hujia tari angi tada tura maundu meri tuika kanitha tuika mundu religious mundu wa kanitha tuwe na kanitha muingi no ndarakuma ngoma in fact ngoma ndetigirite mundu wa dini au dini etigirite mundu uramukurana mundu uramuingata aturaga gutuika yoguo nigetha uture na andu acio kuu na undu mamenyaga yes era oguo niguo turagwo tuika yoguo na tukerwo tangania reka tari ta inyo tukirio agitauni turagwetaga agitauni tukwenda kumugeta ona ngania ari ta inyo biri ta inywe raithire ono ri hana na ona ngania ri ambiriri uguo agatwira aririe no hinde tugire tuigweka ati ru uyu hinde ondire agwa ri omeni gwaturiria sa ni tumu introduce ku munene witu hau ni farothi tumuhithirie hoya ria kuhonoka agitikira kuhonoka na agitikira mwathani ru etikira mwathani ri ni hagutwira ru uria gutuhuraga maundu ma no wandekeire ru hau no maundu mandarekeire ri maya no le mahothagira kuhura kai we ru farothi ri hau no hatuhirie horo hau niho ekumuhera horo wa rwa hau akiri horu ndenda ru hau akiri ho hau no hagutwira tukimuria ati na ruri hau no tumurege watutumagira giki niki agitura tumani ta ndoge kina giki ru atoro agitoreria ndino ho niki giatumaga no agitura hindi amwe twikire stubborn pio ni murahoya ndatigire kumutumira ndino ho getiga ri kumutumira indo icio ciothe ngithie nginya rwai ukana tukinyia hau tukamacia ari gudira ri farothi ati thai cigire itithire muno ndwithu mwire maundu maingi muno nginya ke tukanjiriria hau hindi wange farothi we mundu akombire mutungatiri handu ria cokia niko pesa mhubiri hata leo hajawahi rudisha nilimsamehea tu he mundu hi ngoja ukombera mutunga hi ni ndigi komba muthiri gambia ni he mundu igatiriri snails zilikuwa mingi kwa nyumba yangu huko akuria ndo kumginya mundu iga marakire nyumba. The snails have made those markings in our new house, my bedroom and sitting room, but we realized it was not normal and we prayed for it. Yes, that's the thing. Farothi negatarĩria ohoro tukambia na rwai actually how to tukiambia na rwai tondu hauma na story yo yothe niga tukahe rwai kuma ha rwai Farothi hau niho tondu nginya ni kuri ma MP mathia rwai ona tukiro marito mao
we tandu twe ngukuonia no ruandi kumuonia mathiaga rwai na ningugura mathiaga rwai niki tiga uguo rwai ri Thursday rwai tiga hotho handu mariga wandika ibuku ningwandika ibuku already rakiona haha ndina kiria ningwandika ibuku ungiona giki haha ri ngwandika ibuku moro mehanimo maya mothe tungika mai Farothi toki turari horo wa uria tone gutwara horo wa Black Magic na kiria na Red Magic no rio ngimenya itura ria hinyo ni Black Magic na Red Magic niki ungithitura fulani wone rimwe na guru kingi muno na kungi wone kwina itheria nyingi muno niki tuma family fulani wone ne nyua muno tukiona ni roho riko thamakaga yuma part 2 ya rugano rwa Reverend Kefas bado tulio tutaingirite rwaina tukoima tondu rwai ekuite gukua rwai ni ekuite akiri maundu maingi muno hai maundu maingi muno tutakaria megie rwai personal kwe maundu tangeria personal especially maundu marahutia mundu individual na ki to tukire ha tigethe to expose andu ithu no nigetha tumenyithia andu turamuhe ugi tumenye kuhoya muikare muoi nigetha na kuri andu ingi muno mamenya ona ukihoya tiga kuhoya tumahoya very shallow ngoma ni ataimanaga nawe tu hindi urahoya tumahoya tu shallow nenda mundu uramukuma in fact no ukihuthira authority ngoma ndendaga uguo na ni athuire mundu wina wasiwasi ate to ni urerirwo ni mundu ya gukurogithia wathi uhahoya ni urahoya akitie thitima na woke koja ko hekindo ngoma na tukamathareria endete ndio he maundu tukahutia mahutanite na rwai haha ni roho wa guoya ngome ndawe kira ndu guoya na tamaka kone ndai na knowledge ino ri ningi akuragia mundu ucio wanyandikagira by the kone tarute tundu no tuoine na tiga uguo wakigete ko jera testimony uri okikoco we tugathii uguo horo ucio tukariganirwo ugathira no ngai ndendaga uguo endaga turutire ha tulima mundu ucio nyandikagira no kandi etigagira gukirira gate iyo ande ina ngai andeithagia ngikinya gate ni ndirarikana message iri no kandi niguritwo me haria gate ni manjetereire Farothi ngugutariria uria mahuthagira makima manene ma kioro ino mehe mundu urigitwo ka deliverance arumirwo ni kimwe haha hakibo no na gisi nene cia kioro that's day kataba tumwitikirie mu digest macio kimia giokite tutirenda ihenya ithu tuigwa muga tutikahunyirire turathie kahora Thursday tugakona part 3 nigetha naigua twaririe Thursday Friday ukirokerwo ketuthio kahora tondu kitengo kirio na andu maratwirorera na matumitwo tu ketuthio kahora andu aitu ona angi matuthikire hano mena akino akona na kuri andu meguku mwena uria kuria na tumamenya gona comment ini ngithie comment ini ndurigagwo nio ni ndu wa mama makasiriko ni umenyaga turi maundu macio turagweta ri kuri andu menamo na kuri andu mekuhinguka maitho mone ina muraturia wakwa ito tabia naki koja Farothi ndigukuhitha tandu mundu no uria aratura menya maundu aramenya maundu maya ate ni atutaririe uria maini citaga mundu na maundu 40 ungimenya mundu ni ritho ria gatatu tukahutia maundu macio nikio giatumire ndigana na arata ne joy dikana testimony akutorege kahaha kyo giatumire ndigana na arata turenda menyirie ati murata no wahuthire ka method ka gukuingiria ihenya tu suppose ni uraria maundu maya ni umahuraga na wina murata ukoragwo kuo na no maundu macio egukuingiria kahora na andu aria mendete mbeca please utige tama Farothi kwaja niko kuira asa ni last day that's the nigga gutariria uria saitani na Kristiano makoma ria thini nigetha mahenagirie na mbeca na nginya gwikundi ingi nyingi muno iheanaga mbeca no ti mbeca njega
na heja handu Jimmy Gate ndironire gugete kaundu ndikaneronire egira ni endete kuingirio kure na heo mbeca nyingi na ni ndakwira barothi maturire na ni nyandikite haha kwina ikurufu fulani si ndakoheana mbeca nigetha mutue ni murateithio no ni kuhomwo nigetha inyu mutikaneteithie mukorwo muri ngombo ciao tando Cristiano nikio ti handu hothe arahea no mbeca uri hanyukaga ti handu ukage we wato kuhoyo mbeca uthene ngombo eni na ndugatonga I'm even suspecting up to ingitukite ninde kwira horo wa my friend umwe na tuabu tutandatu ena thire kuo guothe arakomba gaka akariha rent agakomba gaka angi akariha haria akagega biashara ka kumeki wega akahuthira gaka angi gukomba rent ingi gutiri ukombo hano ucio umenye Satan ndendaga Cristiano magitonga na baadhi ya Cristiano gutonga ti mehia gutonga ni Bible no Satan ndenda atutonge na nikio huthagira njira ici ati nigetha andu meke atia matigatonge na nikio ona Satan wa kwatonga ni agubuataga bado yes akaba ukweherania na kanitha completely nigetha ahote gukunyita to no aruga mutego wake ndarenda gutonga no no atonga akamenya riwe kudiri nawe nikio rona itonga nyingi cia atikaine katuge uguo ogithi matura ma meriri maingi tutekumagweta haha yes othie tu wi muhoi Ngai wikare kuo wiki imwe ndoko we comfortable ona agimate goro mena thayo tando ukona mundu ringi mbeca iria nyitire ri ni aretio mwana tano hakiri mundu njui munene wahitanirie na kihutio hando hana itegunda kugwetane ha na akirwo no nginya hau hahutio akirora hau ni munene nigetha arihirie mbeca ciake Kasiu no warukomo ora riwa horo diwa Thayo TV tugukinya hau aboho itana arikia maundu maria ngwendaga nikitobe toho ndo kamwanya ogothe no kahuthike ado horo diwa Thayo TV ntumwendete muno na tutirugama ni tando waki ni tuone uria Ngai ekaga na tuone maundu ma mekuo tutikadinai mekuo na ikone we igua ta wikuo yes niko mamenyithia haria megukora by the way hey Faruthi ndakora Tuesday ri kama tagiokite Tuesday he muthuru mwetero ndoreti ono wa makirie ati waikarire uguo we mwenyewe akaje kuigwa magoro makehia guku na gutheca theca na thi muthuri akiruta iratu kuma hau ndacoka iratu ekira iratu akaguruka Ngai in fact na agiokite magoro matheri ndere horo Tuesday okite magoro matheri tando ekira iratu ni kuguruka gurukaga na ndaginyitwo mundu mamekuo so Tuesday na Friday tukokure kanitha-ini by the way kuria by the no murathamiria turathama next week oguo so the next week tuguo Tuesday na Friday no after ne kutoka na Freud ni kokakona komoni ko tuthamire ne mugakona ko tuthamire by the way turathi haria Jester not tutithiete next week turia kuria kanitha-ini cicie ndadora haria stage ya ne komera kirekera tuma muthami by the way haria stage ya junction ni ya cinema hau no hoturi no kuma next week turathama kabisa ne turaka ni turatharia kanitha ucio wothe turamba guthamira hau meri ganona toke wa ngoro fatado at least andu mariteriganira nigetha maiganire na bathi kuri andu matusupport muno oh my god bless you sana na ni mukuona Faruthi ni tuguthi nake muthenya umwe haria at least muone haria turi na Ngai ni kumurathima no ngikenda kunjareria Wednesday taruire ndatinda ngio kiria andu no marutira ha no mundetere ire ndatinda ngio namba ciothe ona mande ndoire muno ona ndauma ha ni ngoya 0726511792 nyandikira message yes kana hure na Ngai ni kuoneka aiko kuna maundu marakugia aiko ne guke ni tukumaigata mathi yes mwathe turagucokeria ngatho ni tando ni twendete ni ugetanda wira utuhete kuitukira studio no mwathani kuna andu maramenya ma kuna andu muthamaki marena guoya guoya ucio wefta kuna andu marumugona mundu uthu mataramanyona mahana no kuma umuthe mwathani no amahotanira tori muthamaki gutiri maungona moru meko makora marho maiko makimaito tuko marho magituma maremwo ne guthii marho magituma ciana cio cirumwo ne guthoma marho magituma hiko cio ithire marho magituma mbeca cio cire mwathani marho magituma biacara mambeli gathira ni tuigata marho maya mothe in the name of Jesus Christ mirio anario morogo ne tuma mirio anario mogoro ne twamirega twataga
gũtangatha ũhotani, angĩ manaigua mĩgambo ĩkĩmarĩria, angĩ manaigua nginya kwenda kwĩyũraga Mwathani, angĩ manaigua nginya indo igĩthiĩ mwĩrĩ, angĩ manakorwo nginya nĩ nyoka ici physical. Father God, in the name of Jesus Christ, twaria ũhotani, twaria ũkũri, twaria hinya mwerũ. Aya mũthamaki matikũgiĩka rĩngĩ, aya mũthamaki ma roho moru matikomona rĩngĩ, magongona ma thakame nĩ ndamarega, magongona maitũ nĩ ndamarega. Aya twarie kaba, guoya ndũngĩmakora, matikũmĩo nĩ iroto njũru Mwathani tondũ wagĩrĩire. Twatangatha kĩgongona gĩkĩ ũhandĩte studio-inĩ ĩno Mwathani, twarie kaba kũndũ gũkũ Jehova, twandĩkĩre na bũrũri ĩgĩka maũndũ marĩa mothe areka na famĩlĩ yake Mwathani, magitagĩre na aruti othe wĩra. To mũthamaki nĩ wagĩrĩire, Jehova nĩ waheanire kũndũ gũkũ, na ngoma ndangĩkena mahinda marĩa maũndũ maramenyeka, mahinda marĩa Kristo arahunjio, tũrwo mahithĩte ũtukũ na mũthenya Mwathani. Aya manarũgama na wĩra ũyũ Mwathani, aya manarũgama nginya na studio no Mwathani, na maũndũ marĩa bũrũri ĩkaga twamohorithia, twatongatha mohota makiba kali azopi kalama yatobika matopite temagala to magari mavaife avye sava. Mwathani angĩ marutaga mbeca magatigwo matari, Mwathani maririkane meke maũndũ mega, gũtirĩ cioho cia ngoma, gũtirĩ mahinya ma ngoma mangĩ makora. Aya no mahotanĩra, aya no maririkana, twaria rũirigo, twaria ũtoria Mwathani, twandĩkĩre arĩa matathiaga manjie gũthiĩ, arĩa ciana cio itaragia cianjie kwaria, arĩa mahũri mao mena thĩna manjie kũhona Mwathani, in Jesus mighty name. Arĩa marathiĩ operation, angĩ mũthamaki me operation thaa ici, twatangatha nĩ mahona, twatangatha guoko, twatangatha ũhotani Mwathani. Aya no maririkana, wamakinyũkithia, no meka maũndũ mega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo hoya ona twĩtĩkia. Amen. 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 Wow. So thank you so much. Next week Thursday, ũhoro ũcio nĩ gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere testimony part 3 na tũthiĩ nginya part 4 na ndio tũgĩthiĩ mashinani. Part ya mũico ndio tũgĩthiĩ gĩcagi. Antugithite handa komagaja kiria ndathiĩ nginya. So thank you mũno makĩria, na ngũririkanie nĩ ngũkwĩrĩte wega atĩ Konza phase 1 nĩ ĩrathirire na title processing nĩ yambĩrĩirie. Ũguo we ũragũrire Konza ndũrĩ hange mbeca we ũtarĩkĩtie. Processing ya title next week kicks off, actually nĩ yambĩrĩirie, na koguo ũhoro nĩ mwega rĩu, maũndũ nĩ magĩrĩte, na koguo kuma next week, end of next week tũkwambia gũkwarĩria ũhoro mwega wĩgiĩ kuma gwa title cia Konza, kamũiria tũkwĩte kana nĩ kwĩna phase 2 kana gũtirĩ, maũndũ nĩ tũgũkwĩra ũrĩa maikaire. Sawa sawa. Number 2 twĩna akũrĩa kwa Golden Dream Lands and Properties Limited nĩguo kũririkanĩtie wega atĩ mũgũnda ũcio nĩ gũthirwo ũrathirwo ũrĩa tũrahingũrio ũretwo Masinga Neema Gardens, ũrĩa atĩ rĩu wĩna ciringi 100,000 nĩ ũkũhota kwĩgĩra na mũgũnda thĩinĩ wa Masinga Neema Gardens. Na tũraria ũhoro wa mũgũnda ũrĩa tũrakũrĩa wa 50 by 100 ũrĩa kuma Matu town gũthiĩ harĩa mũgũnda ũyũ ũrĩ roughly 20-25 minutes, itirakinya that thũgũ akĩdepend na speed yaku. Na tũgakiuga atĩrĩrĩ, ũngĩenda kũgũra phase 1 nĩ ĩrĩa kuhanĩirie na na nĩ harĩa maĩ magerete ma 5 nĩ cash nĩ 120, installment nĩ 140. Waruta deposit nĩ nuthu ya 140, icio ingĩ ũrĩhe kahora kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Phase 2 nayo cash nĩ 100, installment nĩ 130. we ũrenda kũrĩha na installment nĩ nuthu ya 130, wambere deposit ya 65, icio ingĩ ũrĩhe kahora kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Na ngũririkania wega mũndũ witũ atĩ ni exclusive of title deed, ti inclusive, na title nĩ 130 transfer. Na koguo ũngĩgũra ona ũgũre broti nyanya wenda ciĩkĩrwo title-inĩ ĩmwe, icio to 30 tu, wakiuga ciĩkĩrwo individual title nĩ 30 times 8. Ũguo we nĩ ũgwĩbanga hau nĩ ũkũmenya ũrĩa ũgwĩka. Na tondũ wabici ciao irĩ harĩa Ruiru cia Golden Dream ci harĩa BD Plaza gorofa ya 3, ũngĩthiĩ kũu nĩ ũkũmakora Ruiru town, BD Plaza 3rd floor igũrũ wa BD supermarket. Nĩ matũraga andũ site visit every Wednesday and Saturday. Ni nani free, ndũrĩhagio na nduru nĩ free. So hũra namba ĩno ũhũrĩre director kana ũnginyĩre na ũhoro ũcio nĩ ũkorwo ũrĩ mwega. 0729870822 0729870822 kana ũhũrĩre yakwa ngũikĩrie mabuoro rĩu maũndũ makorwo me mega. 0798008008 0798008008 ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega na mũna hiyo ũke inbox ngũikĩrie mabu. Valentine nĩ hũrire hũndi na mũndũ wothe wĩna mwendwa nĩ akoragwo agĩtambũra mweri ũyũ. Andũ single please tigai gũthikĩrĩria ũhoro ũyũ, inyuĩ tũkũmũhe package yanyu. Haha nĩ mũndũ wothe wĩna mwendwa na ti wene wake. He mbica iratamba social media mũirĩtu wĩna
ati tulisema hatukusema wa babu tulisema wa baba ndio amioneo ndio please go kana baba ukana mundu waku nigetho horo cio kero rimwe go twina package ya Valentine guku go Farothi Studios ni juyo gyoka next time niko na gwikugemia yes wow nigetha gukihana Valentine ugo mundu ina mundu wake no ke riu ndiyo kana mwitikiriti ale mareka kumara quote ale marakot kana ngoro bica ni kurikanaga umbo bicera horo hana da kono bica de ka gari atina thina we rakot please he guoko he undu ngigiria guoko tukogirie tondu mutire muranyitana no anyita mutire murahikania no acio angi tutimagiririe yes ati tugucitha Farothi muhunjia ndagaciona wala kato ciandike date muhunjia karoga mutakihikanitie date ino ya bica ndo date ino kwaja Because actually Valentine to heyanite 50%. Wow. 50% off. That is straight to couples only. Dama hikanite na couples icio the. Acio ni ndo Valentine to mahete 50%. Wow. Yani nuthu. So iyo ni package yanyu anoga ningi gwikuririkania makeup turarihia irio na offer ni 2,500 ugutira overcharge singles na individuals magenda kuhurirwa ga package ni ko Valentine ne ciringi 200 bica imwe hari bica 10 I mean a minimum of 10 photos. Wow. So horo cio koro ri mwega ungifatara ko mountirwo bica ikirwo rubaũ-inĩ ruria kana hihi frame ya kawaida no ni ukuyaria nigetha bica icio cikahũrwo cia Valentine wikirwo ni ugataririo package yo ni kuhena mbere ukuhura nigetha utaririo details icio ciothe twina slots 30 peke yake. Oguo kapo 30 ni cikugwira package yo oguo hura thimu nigetha uciroto urute deposit nigetha ukorore party yacio ungena tweke event yaku tuhure bica tu event yo yothe ginya birthday graduation any event tuhure bica tweke live streaming kana tuwe video ukuhura 0718 443333 0718 443333 kana tukusherere haha Shujaa Mall thutha wa Shujaa Mall hena estate itago Social Estate Gate C house number 377 turigenia na B Center Greenspan Nazra Estate odoma na Mama Lucy Hospital tuika area kau ugoka ku Social Estate ni gutukora kana hore 0718 443333 muthenya wa rucio ni tugakorwo kuria Kisa Juhari Gitengera tuina project yo muno makiria na Mr. Maina wa Maryland. Project hiyo tunadia 2.6 na ni project veru deposit ni 750 na wewe kugura cash ni tugukuhereria 200 ugure 2.4 na no wega ukuririkania ati ni project ndagika 10 kuma Gitengera tauni haya kuma highway ya Namanga ni mita 200 200 meters 200 meters no 2 minutes 300 meters 2 minutes 300 meters hena mukawi hau neighbor hena andu makite mationates hau kwina mai ma tapu anoigua ni barabara-ini na koguo kuri mundu wothe ure ciguthie retire wija wa bururi ni urenda handu ungiaka handu bara-ini handu hega riu ni package yaku no buroti 12 peke yake o 12 imagine we are sorry ni buroti 12 tu oguo first come first served yani ni handu nginya utangiconoka ugitwara mundu na ni gukorwo na hena mundu uraka hau next na ni kundu kuirigire ni tuirigite so we kwenda ni ukwaria nani kwatukira 0798 008 008 0798 008 ni handu hathaka muno we kwenda ku invest handu renda gwaka mucie waku instantly alianani ro riu 0798008008 urocokoro ri mwega na turirikane go support Reverend Kefas ni araka kanitha na no akiona kanitha ni uteithio tu no igua kanitha haria yumite na mawira maria rutite tondu kanitha no actually kanitha no ganire na mawira maria rutire Ngai no ti gwaka tu andu magoka makahoya makainuka asa riu ucio niguo wira uria kanitha yokite ni ndu waguo ikuri andu so mara shift tondu ni maraka ndugaga ngiri cia kuigana ugite by the way gagwakira kigongona andu igana Biblia-ini makire Ngai kigongona tigo he mwo kwa na matura mamuririkanagia na ni meranire ni gagwakira Centurion yakireri ndugata yake yarwarari andu makiugaca kwa no wakire kigongona giki ni ahonerio mundu uria wake ni uri onaga point mahoya-ini paririkana he kigongona ndakire Kenya giture kikwaragiriria na giteithia andu aingi
So 0726511792 no warie na Reverend 0726511792 ni jua andu ingi mwaneriria gwika maundu maingi mukaga project mugi support yo ni mwa project mugi support na tuliririkanagia guys. So thank you so much, God bless you.